na kunyururia Ngai guthie kwago ni njira imwe ya kunyururia Ngai ni njira imwe ya gutharau Ngai na ni njira imwe ya tuge ya guthurikia Ngai ya kuiguithia Ngai uru no kuhe kindu family kuretwo ciikite kana miturire andu ingi kuretwo hikite Simon kunyururia Ngai konia Ngai ndangihota kuiguithia Ngai ngoro uru tondu Ngai ni arekagiriria poison thiini wa family indo ni kindu giothe ureka yani gitiri kindu kina gutire matunda ndongiona ni atiriri giki nikio nyonete kumanagia na wira uria ndutite niguo ndongiona ni atiriri ici nicio ciana Simon ndo nginya gwi family nginya tha ici uguo turariria haha ndire ciana niguo ndire matunda ndire ihiko no mundu wothe wihokete Ngai mundu wothe ngoro yake imanetire kuri Ngai mundu wothe witigirite Ngai mundu ucio ni aturaga utonga wake ni uturaga ciana ciake ni ituraga ruciaro wake ni uturaga mbeu yake ni ituraga no mundu wothe utetigirite Ngai airigirio guo niguo ona ndaririkanagwo ehe eni Nindakugeithia we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngunyite ogeni guku gwitu na platform ino no Ngai atuhete thengiu muno ni undu wa gutikira gu subscribe na gukorwo ugitwarana na ithui na ningenaga muno ni undu waku ngwiraga no numirire platform ino icio ngiciothe ungienda YouTube Facebook TikTok guku twi YouTube @Simon K nguririkanie uhoro wigie broti tirakwenderia kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ndina broti cikoretwo cieho cie handu hega muno na ni mugunda riu ndirona tutikitie o broti citari nyingi na ni ndirenda mugunda uyu kuhituke ni ndirenda wigire ona korwo no gabroti kamwe ona korwo ndukuhota kuoya twiri wigire na kamwe ndina broti ici cie haha Masinga na Masinga ngwiraga no ndagika nini kuma matu tondu he mundu urajuririe kuma matu nginya Masinga ni ndagika cigana no ndagika nini tu kutoka matu hadi Masinga ndagika kidogo nayo ni rami Masinga nayo gakwira ni town nene muno ithini wa Machakos County na ni sub county ya Machakos it's a very big town na kwina motungata mothe ma thirikari mari ongienda mathibitari mathukuru mafegi kila kitu iko huko na riu gukorwo ati kwina maundu macio mothe ugakemenya ati guku ni kundu kurakura na ni gukurite yori ndireke ndige kuga ni kurakura ni kundu gukurite uguo kuigithia guku tigute ndina broti ndirakwenderia cia 50 by 100 na ndirakwenderia ciringi 230 cash wagura cash ni 230 na bakenda kuriha na installment ndirakuhe plan igiri cia kuriha na mieri 3 kana mieri 6 we ni yo decide mieri iri ukwenda kuriha nayo na wakiriha ugakorwo kiheo taito yaku taito iridi na beyo ndirakugwetera ni hamwe na taito uguo gakwira atirire murata wakwa tikagweterera ati mugunda uyu uthiri ati nyingi tuthi tu introduce ucio ngi tondu ndui kana uguka wina goro na taru ngirora broti ria twakwendagiria hindi wengi twakwendagiria ciringi 350 tukiuga atirire ni undu wa andu aria hihi matarahota gukinya ku tumarehere kamugunda ka raithi uguo gaka turakurehire ka raithi itikira kwigira na gafruti ona korwo no kamwe ciringi 230 hamwe na taito kundu kuria kwina mai kwina thitima na ndakwira kwina motungata mothe ma thirikari okorwo ni barabara ni njega uguo guku nduragura ati ni undu wa speculation uragura na wake immediately wenda gwaka mucie wa guikara ni ugwaka wenda kurima tiri wako ngwiraga ni mwega muno mugunda uyu uthiururukirio ni andu uguo ni 90% neighborhood nduragura kwete ukore wiruniri na ndirakwirire uthiururukirio ni barabara by the way uguo hari ungigura ugukorwo wi faraini wihike na ihenya muno itanani na broti ici tondu ci hakuhi guthira na ni ngwenda gukuhe namba ya thimu ya director ni 0727004455 wahura na beyo mukwaraniria na director mwenyewe na ni ngwiraga no uhure na 0724333313 agikorwo wi kunene hihi wi diaspora na hihi nduri na mundu wanyu guku ngituma ngwiraga ndi haha ni undu waku director haha ni undu waku hura thimu twaranirie tumenye uria ukugia na broti iyo tukwire uria tugwika transaction icio kiria ugututumira documents iria ugututumira na ona taito yauma igagukinyira nginya hari uri ungikorwo wi kunene ndungihota guka guku hi wi Kenya no wi kunene taru he muthuri ndirendeirie broti kuma Gitari na broti yake iho na arakena muno ni undu wondu ucio no taito etereire uguo ndukaugia ati ndukugara broti tondu wi kunene twi haha ni undu waku mko karibu sana mungienda guthie site hurana beyo
uge ni urenda guthie site visit urenda guka wabici ni kuria Ruiru building twitaga BD house uke ku third floor ni ugukora wabici ya Golden Dreams ku mko karibu sana na mugiuke nigetha muigithie na kambuni na nguraga kambuni ya Golden Dream ni hotanire na kuheana title tondu gutire gwakorwo na issue ya title hindi ona emwe na apart from that kwina broti ingi twina broti Malindi kwina broti na Nyuki uguo no hari ungenda kugia na handu yes ru ndamunyita ugeni muno o ringi muthenya wa muthi twina Pastor Sam Mwaura na ni ndungata ya Ngai tukoretwo tukihunjia nayo guku kana tukirutana. It is more of kurutana maundu maria twaragia guku na ngakena muno tondu fiu twina namba nene ikoretwo ikirutika na igakorwo ikiohoka. So twina Pastor Sam guku na ni ni tumwetagira muthenya wa muthi every Sunday guku platform ine no Ngai atuheire. So ningwenda tugeithie na kuma hau tucoke tuthie na mbere na tumenye maundu maria tugukorwo tukideal na muthenya wa muthi. Pastor Sam, karibu sana. Asante sana. Niguo ndamugeithia muno. Amen. Eroli aito twendete kuria guothe muri. Karibuni sana thini wa tafarira no ya gutauko na maundu ma kiroho. Niguo ni tumwendete na wendo wa Mwathani Jesu. Niguo na ni tuiguaga mugitukenia. Niguo ni tumuregagira kiugo kia Ngai na tukamuhingura muitho tukamuhigia tondu nikio Mwathani atuhete platform ino. Niguo karibuni sana. Asante sana. Thank you Pastor Sam. Turegaine o last Sunday. Niguo tureganite. Niguo tukeririo horo wa tithing. Na maundu macio magithie wega muno na andu magakenio muno ni ndereti twari nayo. Na riu muthenya wa muthi ndiwe kana kwenda thi na mbere o uguo kana kwenda tuthie na njira iriku. Umuthi gwiciragia no tuguthi na mbere na the topic yo ya tithe. Tuna tutia meingirire. Niguo no mbere atuthiete nayo ri. Umuthi ni ngoretwo ngiguithika. Twarie maundu matatu. Niguo maria marehaga ruo na maithori. Niguo thiini wa family citu. Maundu matatu maria marehaga ruo thiini wa family citu. Ruo na maithori. Niguo thiini wa family citu. Okay. Na mwiroreri witu ni ngore gukwira haha family nyingi ni ire thumu poison. Okay. Thiini wa family. Niguo na poison ire ri ni gikoretwo ikigia family. Okay. Na gitumi kia mbere ni tugaga haha family yothe yanathie kwago ni koragwo na poison. Niguo na poison iyo ri he maundu kenda irehaga kana thumu ucio ri hindi ya twathie kwago hindi ya turongoria Ngai ingi tondu kindu kia mbere guthie kwago ni kumuko kana gutharau Ngai kana kunyururia Ngai. Guthie kwago ni njira imwe ya kunyururia Ngai, ni njira imwe ya gutharau Ngai na ni njira imwe ya tuge ya guthurikia Ngai ya kuiguithia Ngai uru. No kuhe kindu family kuretwo ciikite kana miturire andu ingi kuretwo hikite Simon kunyururia Ngai konia Ngai ndangihota kuiguithia Ngai ngoro uru tondu Ngai ni arekagiriria poison thiini wa family. Ona kile kingi tukoretwo maundu maingi makoretwo tukigieka namo ni thumu uri urekereirio ni Ngai thiini wa family. Okay. Tariu tuge tiriri haha nikio ndenda kwaria wa maundu maya matatu. Family nyingi ituraga igiekaga Simon msina ituraga na kiriro mundu akarigo niki ndekire thiini wa mutoro wakwa. Niguo niki ni githiaga na mbere niki ndenda kuwa family nyingi ikoretwo na maruo kwaje ni makaga muno. Simon generation area ru turatora tondu ciana citu kindu kia mbere itire guoya wa gwitigira Ngai ona hanini turatora maundu andu makwaria maundu maria marenda kwaria andu marona teka gutare Ngai andu matahete Ngai kadu thiini wa ngoro-ini ciao. Icio nicio ciana iria tuciarite iyo niyo miturire ria turatura kaida-ini gaka. No kwe kindu Ngai arakaragio nikio muno ni kuona Ngai agitharaurwo. Tariu turia haha na Simon wega muno ithio turia ciari haha no ungiona mwana waku agigutharau atona ndaragutambura tithe ndaragutambura ta mami wao. Kiu ni kindu kiria gitumaga ona urekererie ona gituma urekererie ruo na kirumi na family nyingi ndira kwariria umuthi turagieka ni tondu wa kirumi. Ne njugaga haha na ni uhoro wa ma Simon family nyingi ciana thie kwago kana ciari ingi mana thie kwago ukoraga ciana aciari ucio thiini wa family ri kiria mekaga matigagirira ni maruma ciana. Okay.
ndikana kwä andå ndienda kuga nä othe no hota kuigua nginya må ciari waku agä namba nene anathiä kwago mama ndendaga gå ikara nginya na ciana ciake arekagä rä ria ciugo cia ruo arekagä rä ria morå rå tondå kä rå kia mbere rä nä apoisonirwo nä witchcraft rä u nake thä inä wa rå rä mä rwake rä rå ihå rä te kä rumi atå raga arumaga ciana ona thuri arä a mathiaga kwago matiendaga kuona ciana ciao matå raga maikagia mä guä ya kugeka na kuruma ciana ciao thina kuna ndugateithika thina kuwe ni ugathina tondu saitani amekaga cua tondu we ni agupoisonire ri na thini wa rurimi rwaku ri akirwikira poison koguo umekaga saitani amekaga cua ni wakua urumite ciana no umuthi saimo na nikio njukire haha andu ingi muno turarigwo ni kigethi na mbere andu ingi maturaga mariraga andu ingi maturaga na maithori family nyingi ituraga igiekaga mama ni turutaga mawira ni tugeragia tandu ari angi no gakora atiriri saimo gutire kundu tuthiaga ni tondu thiini wa family citu ri ni kwa poison ni gwekirirwo thumu ni kwageire marakara ma Ngai na Ngai akirekeria poison thiini wa miturire itu tuturaga tukombaga ni turutaga wira tuturaga tuingatagwo na ihiko citu ri tubangite tuike ihiko cia thayu no maundu uria mathiaga ri ukoraga mathiaga vice versa kuringana uria tungiciria niguo ukarigwo niki ni kiuru na hani ndirariria andu maranjie ndorera haha saimo andu makinyete muthia andu mararigwo atiriri ni niki njagirwo ni gwika tareke gwire saimo niguo ino nginya mirimu ingi irwaragwo ti kawaida asa saimo ni kuri maundu matari ma kawaida nginya thini wa family ona gukire mirimu igua thiu gatwirie horo na kuma kwanyu thiu gatwirie maundu tondu ni poison yekirirwo Ngai arekereirie thini wa family tondu twi matuko maria Ngai airetwo muno twi matuko maria Ngai ahothetio muno saimo gutiri ndu mundu atangioka nginya haha arie nginya platform ine no ohoro wigie ndari ona no arume Ngai ona ni marumaga Ngai ona akauga Ngai gutire Ngai andu matari na guya wa Ngai andu matari na thithi wa mehia andu matangitigira Ngai ona hanini mau nimo matuko maria turatura nake Ngai ri ona oguo ni tukora thini wa Biblia arekagiriria thumu thini wa family saimo tugatura tugiekaga tugatura na kiagago tugatura na maithori na ndaririe family saimo sina maithori niguo ndaririe andu mena ruo na maundu maya matatu na tukwaria haha ri no mahote gutuma umenye kana family yanyu yanathii kwago niguo kana family yanyu yanarongoria Ngai kana family yanyu yananyururia Ngai kana family yanyu yanathurikia Ngai tondu maya nimo matuko maria turatura saimo gutire ndu mundu atangiroga matha ici auge aige akiri na freedom yothe he riri heihi ciarumire mundu etagwo Elisha niguo na kiugo kia Ngai kiugaga we mwenyewe athiaga Betheli nyumba ya Ngai cia muragu uma guku kahara gaka uma guku wega thuri gaka ehera guku tondu mau nimo matuko maria turatura andu matenda kuigua kiugo kia Ngai andu matangenda kuigua Ngai akiariririo niguo marenda ona ni megukuingata ona ni mekuga Ngai ucio waragia wake ni wa maheni nake Ngai arekagiriria ruo na maithori thini wa family niguo na saimo maundu mangi tutangihera mehia mangi tutangihera tondu family ile tuciaritwo ri ni family nyararite Ngai niguo na njugaga haha na saimo ndika ni gwitikania na ni murori witu niguo asoso witu aingi ao tondu matia wi Ngai na banene ni athiite kwago niguo na banene ni agirite orogi ni kuria andu ya matetikagira no tondu matiendaga kwitikira ukoraga atiriri thini wa family ri kwina poison njohi ona ingiona gikenyuo thini wa family Simon poison tondu ni kuri poison ya njohi Ngai akarekereria kiundu andu aya megutura manyuaga njohi nginya mwisho ri makoragwo ni njohi niguo umuthi ona matuko maria turatura Simon kwi hindi kuria thagwa thuri gukaga kwindi kuria thagwo nake kwindi kuria thagwo iritu gukaga kwindi kuria thagwo ciana cia ngenge ikiaga tondu nginya generation iria ningi twinayo ni ruruka utoi ni rwa muthemba uriku ciana rurembu ruturiku rutangitarika ruruka rwaganu utangira kuigua horo wa Ngai ruruka rurenda maundu mekike niguo wamwita Ngai okorwo no ahunjia horo wa Ngai oke na Ngai ucio haha mamwone turatura matuko-ine macio Simon ni guthomera riri
Thĩinĩ wa Exodus wa kĩrĩa wa Deuteronomy 32:33. Deuteronomy 32:33. Okay. Deuteronomy nĩyo gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani. 33. Sawa. Gũcokerithia maathani. 32:33. Ikauga atĩrĩrĩ. Ndibei yacio nĩyo ũrũrũ wa ndamathia. Ona ũrũrũ ũrĩa mũũru wa kanua ka nduĩra. Githĩ ũndũ ũcio ndũikaraga ũigĩtwo nũndũ harĩ niĩ. Haya. Reke thome ĩno yakwa. Please reke thome ĩno. Okay. Ĩraiga atĩrĩrĩ. Ndibei yacio rĩ nĩ ũrũrũ wa nduĩra. Ũguo thumu ũrĩa mũũru mũno wa nduĩra. Githĩ ndikoretwo njigĩte ũndũ ũyũ wega. Ngaikara ndĩũmenyereire mũthithũ-inĩ wakwa. Kũrĩhanĩria nĩ gwakwa. Nĩ niĩ ngarĩhanĩria ihinda rĩa kinya. Kũgũrũ kwao rĩ gũgatenderũka mũthenya wao. Mwanangĩko ũrĩa wa hakuhĩ rĩ naguo mũtino wa nĩ ũhiũhĩte ũmakorerere. Aya nĩ andũ arĩa marongoragia Ngai. Okay. No kũhe kĩndũ Ngai ekaga rĩ nĩ atigĩraga atĩrĩrĩ Simon nĩ arekereria nĩguo marakara kana nĩ arekereria ruo kũrĩ andũ arĩa mamũtharaũraga. Nĩ arekagĩrĩria ruo kũrĩ andũ arĩa matamũteaga. Haha akĩaria rĩ araiga atĩrĩrĩ gĩkeno kĩao rĩ ngagĩkĩra thumu wa nduĩra kana ngagĩkĩra poison ya nyoka. No mũthĩ Simon kũrĩa tũngĩkenera kĩrĩa tũngĩtua nĩkĩo gĩkeno gitũ kĩrĩa Ngai arekereirie kuo Simon nĩ thumu. Maũndũ marĩa hihi tũngĩtua atĩ maũndũ maya nĩmo tũngĩkenerera ũgakora thĩinĩ wa family rĩ nĩ kũrĩ gathumu. Nĩ kũrĩ gathumu ka mĩrimũ. Nĩ kũrĩ gathumu gakoragwo thĩinĩ wa family. Andũ tũtarekaga kana andũ tũtendaga kũrongoria. No family nyingĩ tũrarĩria Simon nĩ irĩ gathumu gakoragwo kuo karĩa karekereirio nĩ Ngai ka nduĩra. Na nĩ ngwenda gũkwĩra haha Saitani nĩ arekagĩrĩria gathumu ka nduĩra na Ngai nĩ arekagĩrĩria gathumu ka nduĩra. Tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ marakara ma Ngai rĩrĩa arakara rĩ arekagĩrĩria mwaki thĩinĩ wa family. Na maũndũ maingĩ Simon tũkoretwo tũkĩgerera mwaki-inĩ nĩ mĩaki ya Ngai. Tondũ thĩinĩ wa family nyingĩ Simon tũkoretwo tũrakarĩtie Ngai. Thĩinĩ wa ihiko nyingĩ tũkoretwo kwĩna marakara ma Ngai. Nake Ngai rĩ akerekeria mĩaki ya kũnina. Ũgakora atĩrĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩtua nĩmo gĩkeno gitũ rĩ kĩrĩa Ngai arekereirie kũu rĩ ndibei-inĩ itũ gĩkeno-inĩ gitũ rĩ Simon kwĩna thumu. Mũndũ akagana wĩcirĩtie atĩ ũragana nĩkĩ kana ũrakena nĩgetha we mwenyewe rĩ ũkene rĩ ũgakora atĩ gĩkeno kĩu rĩ kĩrakwerekeria kaburi-inĩ. Kĩrakwerekeria maũndũ matagĩrĩire tondũ Ngai nĩ arekereirie thumu thĩinĩ wa family. Ũngĩthoma maũndũ maya rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ ũngĩenda kũmenya family ĩna thumu rĩ nĩ kũgĩa no thata tĩri-inĩ. Ũgakora family ĩrĩa rĩ nĩ ĩrutaga mawĩra ona family ciana thiĩ kwago no thĩinĩ wa tĩri-inĩ wao rĩ Simon nĩ kũrĩ ũthata. Family yothe ĩna kĩrumi kĩa Ngai. Family yothe ĩna thumu. Ũgakora atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kaũthata. Simon tugaga ũngiuma haha rĩ ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo tĩri ũyũ nĩ mũrume. Na family nyingĩ ciana thiĩ kwago maũndũ maya tũkwaria haha kenda ciumagwo thutha nĩ maũndũ maya. Tĩri ũgakoraga nĩ family Simon no tĩri ndũrĩ kĩndũ ũngiuma ona ki. Tĩri nĩ mũthatu. Tĩri nĩ mũthahu tondũ kĩrĩa twathiĩ kwago rĩ kĩrĩa tũthahagia rĩ nĩ tĩri wa gwitũ. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũrongoria Ngai ng'eni kĩrĩa tũthahagia nĩ tĩri. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ family yo rĩ yanathiĩ nginya kwago rĩ yagaga promotion.
Gũtingĩthiĩ handũ. Gũtirĩ kũndũ mũthiaga. Okay. Gũtirĩ kwambarario. Mũtũraga riri-inĩ ũmwe. O ũrĩa cũcũ wanyu mũtigĩte na koro ka ngũnia. No ko mwĩnako. No ko mwĩnako. Nĩguo. Tondũ gũtikoragwo na promotion. Tondũ Ngai nĩarekagĩria thumu thĩinĩ wa tĩri. Koguo gũtingĩoneka promotion thĩinĩ wa family. Na andũ aingĩ Simon makoretwo makĩrĩra. Nĩ tondũ makona thĩinĩ wa family-inĩ ciao rĩ nĩ marutaga mawĩra ona nĩ andĩke no thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ gũtikoragwo promotion. Nĩguo. Na nĩkĩo tũkĩhaha nĩgetha tũthomithanie maũndũ maya. Simon ngwĩciria nĩ tũrabatara kũhera. Nĩ tũrabatara na gwĩta Ngai thĩinĩ wa family citũ. Tondũ kwĩ magongona rĩngĩ mahanaria mahanarutwo magathahia tĩri witũ magathahia promotion citũ na tũngĩaga gwĩtigithũkania na maũndũ maya ũgũkora atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ maratuma thutha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mĩtino. Okay, gũkagĩa na mĩtino. Gũkagĩa na mĩtino. Ũikarakarĩte Simon kaigua kĩmũtino gĩkĩ. Nduĩka ndire kwarĩria no nĩ mandenda nĩgetha wĩke research. Angĩkorwo maũndũ maya tũkwaria haha kĩenda nĩ mekuoneka thĩinĩ wa family yanyu marore. Nĩguo. No menye nĩkĩ gĩtũmi. Nĩguo. Ũkora kũndũ kũu kwĩna mĩtino, kwĩna ũitĩkangi wa thakame, kwĩna maũndũ bani. Ũyũ nĩ aringwo nĩ njaũ, ũyũ nake nĩ agwa kĩoro, ũyũ nake nĩ kuma ngoroba igũrũ, ũyũ nĩ agĩa kuma ngoroba-inĩ, ũyũ nake nĩ ahĩngwo kĩara kĩatinio, ũngĩ nĩ arekire accident, ũyũ ũngĩ arekire accident na ng'unda, nĩ arathecirwo na kahiũ njohi-inĩ. Ũgakora atĩrĩ kwĩ tũmĩtino. Nĩguo. Tũmaũndũ yani tũmĩtino. Ici nĩ family iria cianathiĩ kwago. Ici nĩ family iria cianatharaũ Ngai. Ici nĩ family iria cianathurĩkia Ngai. Ngai akĩrekereria thumu thĩinĩ wa family. Na ithuĩ twaria maũndũ maya nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ hihi family yanyu nĩ ĩrĩ thumu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhinyĩrĩrĩka. Okay. Na njĩra nene. Kũhinyĩrĩrĩka. Ona nĩ ũrutaga wĩra. Wĩ mwandĩke. No hĩndĩ ciothe ũtũraga na kũhinyĩrĩrĩka. Nĩguo. Nĩũranyita ũrĩa ndĩrenda kuga Simon. Kũhinyĩrĩrĩka rĩu. Mbeca cia kuona ndũngĩmenya kũrĩa cithiaga. Yani mũndũ ũcio wĩra no nginya akombe. No nginya ũkombe. Nĩguo. Ũtũraga ũhinyĩrĩrĩkĩte. Ciana ciaku nacio igatũra ihinyĩrĩrĩkĩte. Nĩguo. Ona kũrĩa nginya wahika. Ona gũkwenja ũgĩtwara kũhinyĩrĩrĩka. Ũgathiĩ ũgacemania na mũndũ mũhinyĩrĩrĩku o tawe. O tawe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ Ngai nĩarekereirie poison thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai nĩarekereirie mwaki. Ngai nĩarekereirie ruo thĩinĩ wa family. Rĩu ciana rĩ ũkoraga nginya twĩgũkũ na irobi Simon. Nginya nĩ ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩka. Mama mwokire nginya na andũ aingĩ na irobi na kũrĩa ũrutaga wĩra. Orona mambararirio. Wĩona nĩ matheremire no we ũtũraga mũtũrĩre wa kũhinyĩrĩka. Cunguza wega no ũkũga family yanyu nĩ kũrĩ na poison. Ngai arekereirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩrĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ gĩthĩna gĩkuo. Gĩthĩna na ikuo. Family icio itũraga na gĩthĩna. Ngai angĩrekereria poison thĩinĩ wa family. Ũkoraga family ĩ gĩthĩna yumaga gĩthĩna gĩkĩ ĩgaingĩra gĩthĩna-inĩ kĩngĩ. Wa kerĩ nĩ ikuo. Andũ acio matũraga na ikuo cia maũndũ. Aigaga biacara ĩgĩkuaga. Nĩguo. Ambia kĩhiko gĩgathira. Kila kĩndũ gĩake gĩothe anyita nĩ kũraga. Tondũ thĩinĩ wa family ĩyo rĩ nĩ kũrĩ poison. Tatu Simon atĩrĩrĩ na nĩ njũragia mũndũ haha. Wahika kũndũ kwĩna poison, waingĩra kũndũ kwĩna poison na wauma kũndũ kwĩna poison, wacoka wathiĩ wahika kũndũ kwĩna thumu. Ciana iria ciaciarwo kũndũ kũu rĩ ciana icio igũkorwo ihana atĩa? Icio rĩu tũgũciĩta atĩa? Rĩu icio nĩ bomu ona ti thumu. Icio nĩ bomu. Tondũ rĩu rĩ ũkoraga atĩrĩrĩ ciana icio itangĩũka kwĩmenya na mĩtũrĩre ya andũ ingĩngĩaga kwĩmenya mũndũ athĩnĩkaga ũkagiĩka. Aingĩ itũ tũkamenaga Ngai. Aingĩ itũ ona tũgathũra kanitha no ti kanitha njũru. Nĩ poison tũciarĩtwo nayo. Nĩ ũruo wa nduĩra. Nĩ kũrĩ nyoka thĩinĩ wa family. Nĩ kũrĩ thumu wa nyoka tondũ nĩ nduĩra itũraga ciaragia thĩinĩ wa family. No tangĩtigithũkania na thumu ũyũ ona ũthiĩ America ona ũthiĩ kũ ũtũraga umagwo thutha nĩ thumu ũyũ. Na nĩkĩo tũkire kũmũhingũra maitho haha nĩgetha wĩherithanie na thumu wa kwanyu, nĩgetha wĩtigithũkanie na gĩthĩna gĩa kwanyu, nĩgetha wĩtigithũkanie na tĩri wa kwanyu. Tondũ ngĩaga gwĩka maũndũ maya Simon tũraigire haha nĩ ũgũthiĩ matu-inĩ. No ũgathiĩ matu-inĩ wĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũgakinya wĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũrĩonaga kwĩna maũndũ matarathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ moritũ. Kũritũhĩrwo nĩ maũndũ. Na ndiraiga atĩ tũtiritũhagĩrwo nĩ maũndũ.
no Simon nĩ kũrĩ kũritũhĩrwo nĩ maũndũ na mũroreri na njĩra nene gũtarĩ gwa kawaida wahota kũigua ndũmĩrĩri cia kũhotwo ciothe ta 10 mũthenya ũmwe nĩguo rent school fees mũrimũ mamu wanyu nĩ arũmirwo nĩ kĩmbu yani ndenda kuga atĩrĩrĩ moritũ ma mũthemba ũcio gũtirĩ hĩndĩ nginya roho waku ũrahurũka nĩguo ĩno nĩ njĩra ya kuonania family ĩno rĩ no nginya ĩngĩkorwo maita maingĩ ndinaiga nĩkĩ no nginya ĩngĩkorwo nĩ kũrĩ na poison thĩinĩ wa family yanacerera aganga yananyũrũria Ngai ũndũ ũcio ũngĩ Simon rĩ nĩguo nĩ kwaga mbeũ okay indo-inĩ kĩndũ gĩothe ũreka yani gũtirĩ kĩndũ kĩna mbeũ gũtirĩ matunda ndũngĩonania atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo nyonete kumanagia na wĩra ũrĩa ndutĩte nĩguo ndũngĩonania atĩrĩrĩ ici nĩcio ciana Simon ndũĩ nginya gwĩ family nginya thaa ici ũguo tũrarĩria haha ndĩrĩ ciana nĩguo ndĩrĩ matunda ndĩrĩ ihiko ũkoraga family ĩyo matihikanagia matihikaga yani Ngai ndangĩtĩkĩra family ĩyo ĩgĩe na matunda nĩguo tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩ poison nĩ manyũrũririe Ngai nĩ mathirĩkirie Ngai nĩguo nĩ marumire Ngai nĩ matharaũire Ngai na nĩ ndĩramaka mũno Simon anjuge haha nĩguo tondũ nginya thĩinĩ wa Mount Kenya tũkoretwo tũhana ũguo thĩinĩ wa Mount Kenya tũkoretwo tũnyũrĩrĩtie Ngai Simon nĩ njugaga haha angĩkũ igongona rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo rĩrutagĩrwo ngoma nĩguo magongona marĩa tũkoretwo tũkĩruta ithuĩ nginya ta Gĩkũyũ magongona macio mothe nĩ makũnyũrũria Ngai na no kũhotekeke nĩkĩona nginya Ngai atũmĩte nginya Mũgĩkũyũ na mũndũ ũrĩa ũigua wagia rũthiomi rũrũ ndĩraria agiĩke mũno nĩguo tondũ thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ Ngai no arekererie poison tondũ ithuĩ nĩ twatigire Ngai tũtũraga na gũkũ kwa ciama icio cia Saitani tũtũraga na gũkũ no Ngai ũrĩa ũtũteithagia rĩ tũkariganwo nĩwe nake Ngai rĩ akarekereria poison tũkaga matunda nĩguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩguo nĩ kwehererio andũ ũgĩ okay kwehererio andũ ũgĩ Ngai nĩ eheragia andũ ũgĩ thĩinĩ wa family ũgakora mũndũ iria ci family-inĩ rĩ nĩ ta irimũ gũtirĩ mũndũ ũngĩonia ũrĩa ũngĩnjĩra ũranyitithania maũndũ na Simon ũngĩkona maũndũ maya na mwĩroreri atĩ thĩinĩ wa family gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita ũrĩa ũngĩ guoko gũtirĩ mũndũ ũngĩteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgakora family na nĩ nguga haha na nĩ njugaga haha Simon ti kawaida atũkũrete family gũtirĩ mũndũ yani ũngĩteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ũrĩa njũĩ Ngai nĩ arahũraga mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family na Ngai ũcio rĩ akamũtua daraca akamũtua breadwinner thĩinĩ wa family no ũkoraga family ingĩ mama gũtirĩ mũndũ ũngĩonia ũrĩa ũngĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra mwega mũno thĩinĩ wa family nĩ wa gũtega huko ũrĩa ũngĩ ũrutaga wĩra mwega mũno na ti wĩra ndĩrahũthia haha nĩ wa gũtahĩra andũ maĩ no ũrĩa ũngĩ ũrutaga wĩra mwega mũno nĩ wa kũhũrĩra andũ nguo na wakũgucia na mũgogoteni kakũgucia na mũgogoteni ngani gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ũrĩa wagwĩrire piũ agĩũka Nairobi aihũragia manamba harĩa kĩrĩa kana nĩ aihũragia manamba kana nĩ wanũgĩ nĩ andũ acomerera acinagĩra thi yake hiũragia tũmĩkebe ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũbahatikĩte mũno Simon gaka ti kawaida no nginya ũgĩkwo atĩ thĩinĩ wa family ĩno rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩaragia nĩ kũrĩ thumu Ngai arekereirie nĩ kũrĩ mwaki Ngai arekereirie na nĩkĩo tũkire haha nĩgetha ũrore family yanyu ũrore atĩrĩrĩ nĩ kawaida ũguo mũikaraga nĩkĩ kĩaragia kwanyu nĩguo maũndũ maya tũragweta haha hihi me thĩinĩ wa family yanyu ũngĩka atĩa nĩgetha ũgerie kuma maũndũ-inĩ maya ũngĩka atĩa nĩgetha ũteithie ciana ciaku ũngĩka atĩa nĩgetha ũteithie rũciaro rũrĩa rũgaciarwo rũtikanahane tawe Simon thomera thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 32:22 gũcokerithia Maathani 32:22 naho ngũthomete ũgũthomete 33 22 kuga atĩrĩrĩ
marakara makwa makanite o ta mwaki marakara ma Ngai makanite ta mwaki uria wakanite ugakinya o kwa ngoma kuu kuriku muno ugagicina thi ona irio iria ciumaga kuo ugacinina biu onacio itinaini cia irima magakumundia mwaki ni kuriga kure itinaini cia ni guthi na mbere ni guthi na mbere niguo ko itinaini ko promotion ini ri ugukamundia mwaki niki ni mang'uri ma Ngai niguo promotion tugaga ugikona Biblia handu irari uhoro wa kirima gikoragwo gi promotion iroga makiroga magirera promotion igatina ko irima-ini ri ngakumundia mwaki ni undu wa mang'uri makwa arafu maundu mako magera ngero ri ni kuorerera ngamorerera maundu mako magera ngero ni kumororera ni kuororera akororera maundu mako magera ngero niguo tondu Ngai rire arakara ri Saimo ri arekagiriria kana akororera agaitirira maundu makugera andu ngero thiini wa family Saimo ne tugaga haha ni guthina mbere gwika ati ona ngiona family re ita family re yuraga family re anyua dawa Saimo undu ucio ti undu wa kawaida niguo ati family itaga na mwirori witu ngwicire ni uretikania na ni uguo ndirenda kuga niguo andu aria meyuraga thiini wa family ti kawaida ati na kwi family ciuikaine uguo aya maturaga meitaga aya maturaga manyuaga dawa aya maturaga meyuraga yani family kwiyuraga no ti kawaida no nginya kungikwo thiini wa family yo ni kuri poison ya Ngai kana poison ya Satan ni tukura haha niguo thina mbere nayo miguo yakwa ndiminirire hario ngimeikia nayo miguo ya tathikiria murori witu okuhe kindu Ngai arekagiriria nginya thiini wa family rire family ciathie kwago na ciathie kworogi ni miguo aturaga arekagiriria miguo kamenya ino ni family ni athire akarekereria miguo ya poison omothe Saimo twina moruo thiini wa family ni tondu ni kuri miguo Ngai arekereirie thiini wa family ona mothe thiini wa bururi witu wa Kenya Saimo kwina maruo tondu okwa gwi kundu Ngai akoretwo njururitio ni Kenya okwa gwi kundu Ngai akoretwo geirwo gitio ni Kenya kiria Ngai arekagiriria riria agirwo gitio ni miguo tugatura na maruo niguo uriugaga nginya ni muthamaki moru asa ti muthamaki moru ni mang'uri ma Ngai marakana ta mwaki akarekereria miguo ya ruo tuturaga tuiguaga maruo urauma thina uyu ukaingira thina-ini uyu ungi ni tondu Ngai arekereirie maruo nginya thiini wa family citu niguo makagio hinya ni ng'aragu makagio hinya yani kana makaninwo hinya ni ng'aragu undu ucio ungi nayo miri yao ikare ihiuhite muno ikarika nayo miri ona merimu mingi ne kiude igoguo nginya thiini wa family ni pressure ni pressure niguo ikaga hinya muno nginya igekate ikahiuha omothe nginya pressure nyingi Saimo citiumanite na kundu kungi Ngai ni arekagiriria nginya mirimu ya pressure thiini wa miturire itu hindi ria twagira Ngai gitio hindi ria twatharau Ngai hindi ria twahuthia Ngai hindi ria twaruma Ngai Ngai ni arekagiriria mirimu na uria njugire haha mirimu mingi nginya thiini wa family mirimu ino ni mirimu tunginyitana tuhere ni mirimu tungeriria tiri wa gwitu tweherie niguo mithaiga no thatwana ko thiini wa family gwitu mirimu ingi no kwehera niguo mirimu ingi ne rabatara tu kwehera ona mirimu ingi Saimo ti athibitari haha niguo kwi mirimu ungihera hau kuma ndagika iyo na kuma na igoyo mirimu yo hone okay na manino inina iruru muno ngamatwarithiria nyamu iri magego mogi muno ti nyamu yakwa igatirire nyoka ngamatwarithiria nyoka cire magego mogi muno tondu uria njugire haha thiini wa family nyingi Ngai arekereirie nyoka niguo Saimo andu ni arume family nyingi ni arume ciana citu ni nume ihiko citu ni nume bururi witu wa Kenya ni murume ni nyoka Ngai ni arekereirie ndwira niguo na arekereirie ndwira nigetha tucokerere Ngai nigetha tutie Ngai Saimo nigetha tuhe Ngai gitio na nikio Ngai gitumite arekererie niguo nyoka poison thiini wa family nigetha tuhote kumucokerera na tungia kumucokerera tuguthii na mbere na guthira tondu kwina poison
irekereirio nĩ Ngai thĩinĩ wa family citũ nĩguo ona ũrũrũ wa nyamũ iria itambaga thĩ ona tĩri-inĩ nĩcio nĩ nyamũ iria rĩrĩ nĩ nyoka arekereirie nyoka tĩri-inĩ Saimo ũmũthĩ guo nginya mĩgũnda itũ nginya andũ aingĩ marathikĩrĩria haha Saimo ti andũ aingĩ tĩri ũngĩmahe kĩndũ tondũ tĩri nĩ wathahirio twathahia tĩri tondũ tũingĩra haha family yothe yanathiĩ kwago ĩthahagia tĩri wa kũu kĩrĩa Ngai arekagĩrĩria rĩ nĩ morũrũ thĩinĩ wa tĩri akamĩtua atĩrĩrĩ tĩri ndũnagũtĩa na Saimo ndaigire haha gũtirĩ kĩndũ Ngai akoragwo nakĩo matu-inĩ ona thaa ici kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai ombire thĩ na thikũ ithathatũ ya mũgwanja kĩhurũka ona thaa ici Ngai nĩ kũhurũka ahurũkĩte etereire atĩrĩrĩ nĩ ndombire Saimo ndĩrenda baida kuma gwĩ Saimo rĩu ũrakora atĩrĩrĩ tĩri-inĩ witũ rĩ na nĩkuo tonga witũ rĩrĩ Saimo nĩ kũihũrĩte maruo gũtirĩ kĩndũ tĩri ũngĩtũhe tĩri ndũngĩtũtĩa tĩri ndũngĩtũtambũra tondũ Ngai nĩ arekereirie nyoka thĩinĩ wa irathimo-inĩ citũ Ngai nĩ arekereirie ruo thĩinĩ wa tĩri-inĩ witũ tondũ marakara ma Ngai maingĩha arekagĩria poison tĩri mũingĩ tũrarĩria haha Saimo nĩ tĩri wĩna poison Saimo tareke njĩra mũndũ haha Saimo ndiũĩ okũhe kĩndũ andũ magũrũ nĩ gwĩka nĩ kũ-dedicate tĩri wa kwao ona ũngĩgũra tĩri wagũrũ nĩ kũ-dedicate tondũ no ũgũre tĩri wĩna poison tĩri wa kwanyu ndũĩ magongona marĩa warutĩirwo na angĩkorwo tĩri ũcio ndũkũnyite Saimo ũhoere ũgũkora atĩrĩrĩ tĩri ũcio ndũrĩ kĩndũ mũheaga tĩri ũcio ũrehaga mĩrimũ tĩri ũcio ũrehaga ruo nĩ tondũ nĩ kwarekereirio nyoka thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũcio na angĩkorwo tĩri ũcio ndũkũ-dedicate tĩri ũcio ndũkũũkũra tĩri ũcio Saimo ndũkũwarĩria ũgũtũra na maruo he mũndũ niĩ njũĩ wagũrire mũgũnda handũ hangĩ agĩthika ciana ciake ithatũ nginya aumanie na gũtiga mũgũnda ũcio ahikanagia mũtumia ũrĩa ahikaga akua athikĩte makĩria ma ciana 4 na ciana 3 na agathika atumia ake 3 nginya akiumania na gũthama kũu na imagine mũndũ ũrĩa wokire kũrĩma tĩri-inĩ ũcio mũndũ ũcio ona atheremeire kũu mũno tondũ tĩri-rĩ nĩ kũrĩ nyoka ciaragia tĩri-inĩ nĩ kũrĩ thumu ũkoragwo tĩri-inĩ Saimo ona mathĩna maingĩ twĩnamo tũrutĩte tĩri-inĩ ruo rũingĩ ũratuona ruo Nairobi tũrutĩte tĩri-inĩ mĩrimũ mĩingĩ ũratuona nayo ya pressure na mĩrimũ mĩingĩ tũrutĩte tĩri-inĩ tondũ Ngai nĩ arekereirie mang'ũrĩ make thĩinĩ wa tĩri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twathire kwago hĩndĩ ĩrĩa twathire kwa ngomi hĩndĩ ĩrĩa twathire kũrongoria Ngai ingĩ Ngai akĩrekereria mang'ũrĩ ma mwaki thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Saimo andũ matũrĩte tũhĩte tũtũrĩte na ruo ona California ĩyo Ngai no kũhotekeke Ngai nĩ gũthurĩkia Ngai nĩ gũtharaũ Ngai nĩ kũnyarara Ngai nake Ngai ararekereria mwaki thĩinĩ wa California no ithuothe Saimo tũngĩcokerera Ngai na tũmũthaithe na tũhere mehia maitũ Ngai no eherie mang'ũrĩ mau Ngai no eherie nyoka icio cia mĩrimũ itũraga gwaku thomera hau kĩanda hĩndĩ ĩrĩa mena kũu nja-rĩ nĩ hiũ cia njora ikamanina mena kũu nja-rĩ nĩ hiũ cia njora ikamanina mĩtino hĩrĩa mena kũu nja maumagara na kũu nja rĩrĩa mathiĩte na kũu gũcera nĩ hiũ cia njora matũraga mbara na Saimo nginya ndĩrarĩria family nyingĩ cianathiĩ kwago Saimo gũtũraga mbara thĩinĩ wa family ũkaigua brother yaku mũtiguanaga sister yaku mũtũraga mũtemenganaga ona family nyingĩ tũrarĩria haha angĩkorwo family yanyu ĩtũraga na gũtemengana mũtuĩrie kĩrĩra kuma kwĩ Ngai mũrore na maitho mangĩ atĩ family ĩno ĩtũraga hiũ cia njora gũtũraga mbara gũtũraga mbugĩrĩrio atĩ ona kugĩtwo mbu nĩ kũmenyaga nĩ nyina wa Kamau kugĩtwo mbu nĩ kũmenyaga nĩ gwa Kũng'ũ kugĩtwo mbu kũngĩgwo imbu ona ũtarĩ ũramenya nĩ kwao ndũngĩtinda ũkiuma nĩ ũramenya nĩ kũ nĩ arĩa matũraga na kũrĩa karĩ kwa nyina wa Kamau ũrĩa wa Joeli tondũ nĩ kũĩkaine tondũ family nyingĩ rĩa twatiga Ngai rĩa twatharaũ Ngai kĩrĩa gĩkaga atĩ nĩ mĩtino nĩ hiũ cia njora narĩo ihinda rĩrĩa me nyũmba nĩ gũtebeba gũkamagwata kũninwo anake na airĩtu koja na rĩrĩa maingĩra nyũmba-rĩ kĩrĩa kĩmakoraga-rĩ gũtebe biũ-rĩ nĩ kĩmako nĩguo thaa ici family nyingĩ cienathiĩ kwago na kwaganga nĩguo Saimo matikomaga
matũraga na kĩmako wĩikarakarĩte mabati igũrũ wĩikarakarĩte na kũu nyau wĩikarakarĩte na kũu maũndũ ma kũmakania maũndũ ma gũtua nda tondũ bamĩrĩ-inĩ ĩyo rĩ nĩ yathurĩkirie Ngai nake Ngai rĩ akĩrekereria poison Ngai ndamũheaga thayũ tondũ bamĩrĩ nyingĩ ciana thiĩ kwago nĩ ndanjigua haha na aciarire mwĩ haha nĩ wega mũno kwĩtĩkĩra ndũrerwo wĩtĩkĩre nĩgetha wĩke atĩ wĩtĩkĩre nĩgetha ciana ciaku ihone wĩtĩkĩre nĩgetha mũtũũro wa ciana ciaku wagĩrĩre wĩtĩkĩre nĩgetha rũciũ rwa ciana ciaku rĩ rwagĩrĩre no kwa ti ũguo rĩ mama ũgũtũtigĩra kĩmako nĩguo ũgũtiga ruo thĩinĩ wa bamĩrĩ ũgũtiga kwagaga ũgũtiga gũtebebio nĩ tondũ tu akwa kwĩtĩkĩra na kwĩtĩkĩra gũkũ rĩ nĩ kuma caitani kanya na kwĩra rĩu Ngai oya wĩyathi mwathani nĩ ndathire kwago ũrĩa tugaga haha Caimo ona andũ aingĩ tondũ ũitĩki wa thakame rĩ nĩ tũkũria haha ũitĩki wa thakame nĩ ũrehaga mang'ũrĩ ma Ngai andũ arĩa maitaga thakame andũ arĩa nginya matunyaga ciana cia ngoria indo ciao andũ arĩa matunyaga ciana atumia ndigwa indo ciao nĩ kũrehaga mang'ũrĩ ma Ngai na bamĩrĩ nyingĩ tũrarĩria haha Caimo ona ti kũrogwo aca nĩ marakara ma Ngai nĩ poison Ngai arekereirie thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo na arabatara tu meĩtĩkĩre mehia mao na kumanagia na hau rĩ bamĩrĩ ciao ihone nĩguo kũninwo anake na airĩtu na rũkenge ngoja raiga atĩa gũkaninwo anake na airĩtu ona twanarĩ ona mũndũ wĩ mbuĩ nginya mũndũ wĩ mbuĩ nĩkĩo ngwĩrire haha na bamĩrĩ nyingĩ tũrarĩria haha Caimo nĩ tondũ wa mang'ũrĩ ma Ngai gũtirĩ anake nĩguo ũgakora bamĩrĩ kwarĩ na anake atatũ ũthikĩte othe kwarĩ na airĩtu makuĩte othe nĩguo ithe na ciana gũtitũraga nĩguo tondũ kĩrĩa Ngai arekereirie rĩ nĩ poison no ngĩenda kũmenya ũguo ũngĩenda kũrora ũguo ambĩrĩria kũrora bamĩrĩ yanyu nĩguo Caimo ĩno ĩ bamĩrĩ nyingĩ itirĩ marigithathi na agĩkorwo kwanyu kwĩna first born mũhoere mũno na agĩkorwo first born waku ĩkuo muoyo mũhoere mũno tondũ Ngai rĩ nĩ arekagĩrĩria poison ĩkeheria nake ona tau nginya bũrũri witũ wa Kenya rĩ kĩrĩa caitani ranina kĩrĩa nake eni nĩguo rĩu andũ akũrũ matikuaga mũno anake nĩo makuaga mũno na airĩtu andũ anini nĩo makuaga mũno ũndũ ũcio nĩ ngenge na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ haha o ta ũrĩa ngano ĩgethagwo hĩndĩ ĩyo yakinya ũguo no taguo mũndũ ũrĩa mũthingu agakua hĩndĩ yake yakinya Caimo ti gĩkeno kĩa Ngai mũndũ mũnini agĩkua ti gĩkeno kĩa Ngai rũkenge rũgĩkua aca no nginya kũngĩkorwo nĩkĩ gĩatũma rũkenge rũkue nĩkĩ gĩatũma anake mathire bũrũri-inĩ witũ nĩkĩ gĩatũma anake mathire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ witũ nĩkĩ gĩatũma andũ arĩa akũrũ mage tondũ andũ akũrũ maga mataro nĩ maga no mũthĩ ũguo andũ arĩa tũrarĩria haha Caimo nginya anake gũtirĩ andũ mendaga gũtarwo andũ aingĩ matingĩtarĩka nĩ ũrĩa mohĩgĩte andũ aingĩ matingĩrĩka nĩ ũrĩa mamenyete tondũ caitani endaga matũre me nduma-inĩ nĩgetha mathire ũkore bamĩrĩ ndĩrĩ anake ũkore bamĩrĩ ndĩrĩ airĩtu ũkore bamĩrĩ aciari nĩ mathire nĩ pressure na kumanagia na hau rĩ bamĩrĩ ĩyo rĩ yage kĩhonia nĩguo na kumanagia na hau ũkore atĩrĩrĩ rũciũ rwitũ rĩ nĩguo rwathiĩ ũguo rwahinyĩrĩrĩka na Caimo tũkire kwaria haha tigĩra tũmwĩkĩre guoya tũkire kũmwĩra atĩrĩrĩ maitho maya mationaga maũndũ mothe nĩgetha rĩu ũhũthĩre ritho rĩa Ngai rĩrĩa rĩonaga maũndũ ambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩaragia thĩinĩ wa bamĩrĩ maũndũ maya kenda twarie haha hihi me bamĩrĩ-inĩ yanyu hihi kwanyu kwanagĩa na ũitĩkangi wa thakame angĩkorwo kwanagĩa na ũitĩkangi wa thakame ũmenye maũndũ maya no mamũbuate angĩkorwo kwanagĩa na gũtunya ciana cia ndigwa na andũ arĩa matarĩ hinya tondũ ũkohe kĩndũ ningĩ Ngai gĩtũmaga arekererie marakara Caimo nĩ gũtunya ciana cia ndigwa na atumia ndigwa marakara tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ tũgũthoma haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu andũ acio tonga ũcio no magatahĩka no magatahĩka nĩ ũgatahĩka na Ngai akamĩka sure ciana ciaku nĩ cianeana indo iria ciothe wanatunyana tondũ Ngai nĩ arekagĩrĩria mang'ũrĩ no mũthĩ bamĩrĩ nyingĩ iragiĩka ti kũrogwo Caimo nĩ indo cienye matunyanire nĩ atumia ndigwa mahinyĩrĩirie nĩ ciana cia ngoriai mahinyĩrĩirie kwĩ andũ matunyire indo ciao na matũraga nyũmba-inĩ icio ona gũkĩrĩ andũ maratwĩrorera haha
na rĩngĩ nyũmba ĩrĩa ũraikara ma nĩ ũramenya ma nĩ gũtunyana ti yaku nyũmba ĩrĩa ũraikara ma nĩ ũramenya nĩ mbia ũrathire ũratunyana handũ nĩ mbia ũrathire ũratunyana he mũndũ ũrarĩra nĩ tondũ wa nyũmba ĩyo matirĩkagia wega andũ acio matirĩkagia wega maũndũ maya tũraria haha poison ĩyo Ngai arekagĩrĩria poison thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai arekagĩrĩria mĩnyamaro Ngai arekagĩrĩria rugo Ngai arekagĩrĩria kwagaga Ngai arekagĩrĩria gũthĩna thĩinĩ wa family-inĩ ciao family yothe tunyanĩte Seimo ndĩrigagie na indo tareke ngwĩre ithuĩ andũ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai rĩ ũtonga witũ tũrathimagĩrwo matu-inĩ rĩu na gũkũ nja rĩ tũraigire haha nĩ matunda ma irathimo citũ nĩ gũthomera rĩrĩ hau ũrĩkie ndũkũrĩkĩtie ngatho cia mwanya mũrori wa tabarĩra ya Saimo K nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora tabarĩra ĩno njĩtagwo Fred Kahũra nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania project itũ njerũ mũno kũrĩa mwena wa Masinga tũramĩta Joy Gardens Masinga ĩrĩa tũrakwenderia ciringi 230 kĩya gĩa 50 by 100 ngwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa kũrĩma wa gũikara na mabataro mangĩ o mothe ũgĩkorwo ũgĩbatara nĩ amu kwĩna andũ kana kwĩna aikari marigicĩirie mũgũnda ũyũ kwĩna andũ mararĩma thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ na ngwĩre atĩ mũgũnda ũyũ no suitable thĩinĩ wa ũndũ wothe ũkorwo ũkĩenda gwĩka naguo nginya kĩndũ gĩtwo speculation kuga atĩrĩrĩ atĩ no ũgũre ũwetererie hĩndĩ ya thutha-inĩ kana matukũ ma thutha-inĩ wakorwo ũkĩwendia kana rĩgakorwo rĩrĩ igai rĩa ciana ciaku nĩ amu gũtirĩ maandĩko maugĩte kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigĩra njiarwa ciaku nĩ igai kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigĩra njiarwa ciaku nĩ igai uma kwanyu rĩu ũkagwaku nĩ amu kĩndũ gĩaku nĩ kĩrĩ wĩyathi gũkĩra kĩndũ kĩanyu no nginya mwabe mwĩtane mũcemanio mwabe mwagi kĩoro tũkwenja kũ we wambatie ngoroba no ũrĩa bakwambata ũngĩkaharũka na ũririkane mũngĩtanĩra mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa rĩ ũkwĩra kethengie ndaraca kĩrĩa no ndaraca nĩgetha kethengie ngathĩ nĩgetha we ndũkagũikũrũka koguo ũgakora andũ aingĩ mũno nĩ mekoraga mathĩna-inĩ maingĩ magũkorwo atĩ kĩrĩa matigirwo kĩrĩ kĩao rĩ kina thina ya gũtua matua ũrĩa mũndũ agĩkana kĩndũ kĩu no kĩndũ kĩrĩa gĩaku mũrori ngũririkane atĩrĩ atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩrĩ wĩyathi ona mũndũ nĩ agĩkenagĩrĩra ũkĩmenyaga atĩ niĩ nĩ ngwĩka nakĩo ũrĩa ngwenda koguo oya mweke ũyũ mũrori wa Saimo K ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nani thĩinĩ wa namba ya 0727 004455 0727 004455 kana beno ĩngĩ haha thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ũnjarĩrie atĩrĩ njagũrĩra kĩa kĩmwe cia 2 cia 3 cia 4 kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 230 na twĩna mũbango wa o kahora nĩ amu mũgũri wa kahora nĩ 250 ũkarĩha 100 icio ingĩ ũkarĩkia kwa ihinda rĩa mĩeri 3 tareke ngũrĩ a very good payment plan waruta 100 rĩ koguo watigaria 100 rĩmwe rĩa 50 koguo o mweri nĩ ciringi 25 o mũthenya nĩ ciringi 900 mũrori wa Saimo K mũigithia we ũrĩ hau we ũraigo nĩ ũhatĩkĩtwo wetereire kĩndũ anĩrĩ hamwe nani ũnjĩre Fred Kahũra njagũrĩra tũbũrũ tũigana oya tũigana njagũrĩra twĩrĩ na thutha ũhoro kana gathũrũ mũndũ ko ũhoro ũcio wothe nĩ kĩndũ gĩtagwo title deed nĩkĩo tugaga kwa Golden Dreams atĩ title deed is our DNA warĩkia kũgũra rĩ ũtarĩ wambiru horere thikũ 90 cikĩrĩkia kwĩnĩkĩrĩria tũgoto kũnengeria title deed ya kĩu gĩaku thina mbere kũrorera tabarĩra ya Saimo K na kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina nĩ ngwendete na wĩ wa mwanya thiĩ na mbere kũrora thĩinĩ wa tabarĩra ya Saimo K nĩ atĩ nĩ ingĩkaamaharagania matwarwo kũraya ona ningĩ nĩ ingĩgatũma matige gũcoka kũririkanwo thĩinĩ wa andũ ũrĩa njugĩte na tĩrĩ niĩ ndĩ Ngai nĩ ingĩkamaharagania mehere kũraya na wakerĩ rĩ nĩ ngamathinĩkania mehere thĩinĩ wa andũ tondũ Ngai nĩ atweheragia marakara ma Ngai matweheragia presence-inĩ ya Ngai rĩrĩa Ngai arakara rĩ poison ĩyo rĩ ĩtweheragia gũkorwo ho-inĩ kwa Ngai thomera thĩinĩ wa Job cigana 21 Job 21
Hĩndĩ ĩyo Zofaru ũrĩa mũna mathi agĩcokia kiuga atĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, meciria makwa nĩ manjĩra njokie tondũ wa kũhiũha kũrĩa ngoro yakwa ĩnakuo. Kũhĩahĩa. Ndĩkũigua mũciarĩre wa njonorithia, no roho wakwa ũrĩa wĩ mbugwĩro nĩ ũrahe macokio. Githĩ ndũĩ ũhoro ũyũ ũrĩa ũtũire kuma o tene, gwata o rĩrĩa kwambire kũiguo mũndũ gũkũ thĩ, atĩ kũrũhia kwa andũ arĩa aganu nĩ kwa hingo nguhĩ. O nĩ Job raiga ũguo. Kũrũhia rĩ kana gĩkeno rĩ kĩa andũ arĩa aganu rĩ nĩ kwa ihinda nguhĩ. Gĩtithiaga kũnene. Gĩkeno kĩa andũ arĩa matetigĩrĩte Ngai. Saimo gĩkeno kĩu rĩ nĩ gĩkuhĩ mũno. Ona mangĩkena atĩa, ona makenerere atĩa, gĩkeno kĩu rĩ gĩtikaraga. Ona ũtonga wa andũ arĩa aganu, andũ arĩa matetikĩrĩte Ngai, ũtonga ũcio ndũitũraga, nĩ wa kahinda gakuhĩ. Ũthiaga ũguo ũtonga ũcio ũgathira. No ũtonga wa andũ arĩa matigĩrĩte Ngai ũthiaga njiarwa na njiarwa nginya njiarwa. No ũtonga wothe umanĩte na waganu, ũtonga wothe umanĩte na gũtunyana, ona ũngĩkenera ũmũthĩ gĩkeno kĩu rĩ gĩtingĩikara. Nĩ gwa kahinda. Thoma hau kĩanda. Gũkena kwa mũndũ gĩthagathago no gwa kahinda kanini. Ona mwĩtũgĩrio wake, ona mwĩtũgĩrio ngoja, ona mwĩtĩo wa mũndũ ũrĩa mwaganu no gwa kahinda. Tondũ oko kwĩ andũ othe matetigĩrĩte Ngai. Saimo niĩ hĩndĩ njigua mĩario ĩkĩario nĩ andũ amwe, ũkona mũndũ ũyũ thĩinĩ wake gũtirĩ Ngai. Saimo hĩndĩ ciothe mũndũ waneyona, mũndũ wanaiga nĩ mbeca ciakwa imũkinyĩtie hau, mũndũ hĩndĩ ciothe wa mwĩtũgĩrio nĩ mũndũ ũtatambũraga Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Mũndũ ũcio ũtonga wake ona angĩkorwo na kĩ, indo icio itikaraga. Tondũ nĩ kũmenya kĩrĩa gĩothe Saimo twĩ nakĩo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. No andũ arĩa mwĩtũgĩrio Saimo monaga hinya wao, monaga mbeca ciao, monaga ũtonga wao, monaga ũgĩ wao, no mationaga Ngai handũ. No andũ arĩa othe matarĩ a gwĩtũgĩrio Saimo monaga Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ona ingĩgũra ngacibũ ũkuona nĩ Ngai, niĩ nguona nĩ Ngai watũma ngũre. Ona rĩrĩa ndakorwo na gathimũ kega niĩ nguona nĩ Ngai watũma ngũre. No andũ othe a mwĩtũgĩrio monaga nĩ gĩthomo gĩakwa, nĩ hinya wakwa niĩ, nĩ kwĩrutanĩria gwakwa, nĩ kĩo gĩakwa, nĩ kũrĩa ndĩ mũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Acio nĩ andũ a mwĩtũgĩrio, no ũtonga wao ndũikaraga. Kaiga atĩ hau kiuga atĩrĩrĩ, ona mwĩtũgĩrio wake wakorwo ũhaicĩte o kinya igũrũ, kĩongo gĩake gĩgĩkinya o matu-inĩ rĩ, ndarĩ hingo atarĩ toma nginya tene o ta mai make mwene. Ona angĩkorwo mũndũ ũcio mwaganu, ona angĩkorwo mwĩtũgĩrio wake ũkinyĩrĩte matu na akaraiha mũno nĩ ũrĩa agĩtũgĩrĩtie, mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ atagatoma o ta kĩrĩa gĩake. Nĩ Bible o ta mai make. Gũtoma rĩ nĩ gũthira nĩguo. Tondũ mũndũ wothe wa mwĩtũgĩrio, andũ arĩa othe metũgagĩria, tondũ andũ arĩa kwanja nginya mahoyaga Ngai icio ng'eni, andũ arĩa mathiaga kwaganga nĩguo gwĩtũgĩria, andũ acio gũtirĩ hĩndĩ matagatoma o ta kĩrĩa kĩrĩa gwetwo nĩ Biblia. Nĩguo ndigũtamuka. Okay. Haya haha kauga atĩrĩrĩ, arĩa maramuonaga nĩ kũũria makoragia Ngai agĩthiĩte kũ? Arĩa monaga indo ciake rĩ, arĩa maramuonaga mwĩtĩo wake rĩ, makoria atĩrĩrĩ, kang'ania rĩ, agĩire kũ, kagĩthire kũ, kathire US, kathire kũ? No ti kũndũ athiĩte, Mwathani kũmweheria mweheretie. Tondũ waganu nĩ ũtũmaga Ngai atweherie. Mwĩtĩo ũtũmaga andũ aingĩ mũno mathire, ũtũmaga ũtonga wa andũ aingĩ ũthire. Mwĩtĩo kũirĩria arĩirĩra ta kĩroto na ndacoke kuoneka. Kũirĩria rĩ, akairĩria ũguo ũrĩa mũndũ Saimo arotaga na kĩroto gĩgathira na ndũcoke gũkĩona rĩngĩ. Andũ acio mairagĩrio ũguo ta kĩroto na andũ acio maticokaga kuoneka rĩngĩ. No mũndũ wothe wĩhokete Ngai, mũndũ wothe ngoro yake yumanĩtire kũrĩ Ngai, mũndũ wothe wĩtigĩrĩte Ngai, mũndũ ũcio nĩ atũraga, ũtonga wake nĩ ũtũraga, ciana ciake nĩ itũraga, rũciaro rwake nĩ ũtũraga, mbeũ yake nĩ ĩtũraga. No mũndũ wothe ũtetigĩrĩte Ngai airĩgĩrio ũguo, ona ndaririkanagwo. Ehe, eni
Arigatwo ore o ta kioneki kia utuko. Arigatwo na ta vision. Gio tuko. Ritho riria riramuonaga ritigacoka kumuona ringi. Ritho riria riramuonaga. Yani ndakonwo uyu ni mundu mwaganu. Uyu ni mundu mwaganu. Ritho riria riramuonaga rikoria ati ika mundu ngadia. Ike kagatia. Yani gutiri kindu gia kiongia mundu mwaganu. Ritho riria haria turagukoraga tugakuona ri. Ona tongorora naguo ri. Ndukamuona ringi. Ndukeo wendagia ri. Ati ukoria kaya thiete ku. Oragia engani athire ku. Oragia athire ku. Niguo. Tondu mwathani ni amweheririe. Ni wega muno nderie andu atiriri handu ndirari. Ni wega muno kumenya atiriri. Thiini wa muturire uria tuturaga ri ni kanya Ngai atuhete. Niguo. Saimo ona gukaha tukaga kuhunjia. Niguo. Gaka ni kanya karia Ngai atuhete. Na ni wega muno kuhuthira kanya karia Ngai akuhete wega. Tondu akahuthira uru. Kanya kauri ni gakaga guguteithia, kage guteithia ciana ciaku na kage guteithia andu angi. No kanya gaku gikahuthira wega. Kanya kau geguturaga gateithagia ruciaro na njiaro ciaku. Tondu andu ingiri tutihotaga kuhuthira kanya gaitu wega. Niguo. Thira mbere. Haya. Na mundu uyu reke ngwire. I can't wait to see this. Ate ona handu haria aikaraga hatigacoka kumwirorera. Ona handu haria ikaraga hau ikaraga hau nyumba ĩyo yaku ikaraga hatigacoka gukwirorera ringi. Niguo. Ciana ciake igatuika cia kwiyendereria hari andu aria ahuthu. Ciana ciake ri cia mundu ucio mwaganu ri ikeyendithagiriria hari andu aria ahuthu, hari andu aria atheni. Ta imagine we mwenyewe arari mwitei, we mwenyewe arari na indo, no ciana ciake ri igathia kwiyendithiriria he Saimo. Yasa we nduri muhuthu igathia ndiriri igathia kwiyendithiriria hari andu aria nui niki ti andu aria taru uria wonaga ciana cia magavana. Nui riu hari nie riu ndi muhuthu ugakoraga riu ni no riu nduri muhuthu tiga kwita guo ndi marenda kwiyendithiriria na guo marendithiriria riri hari andu aria mathiaga cie barua nigetha monererwo metherwo kandu kibarua marendithiriria hari andu aria akirathi kiria giathi muno na ndoka gutangatha haha ta mundu wa Ngai ciana ciaku itikendithiriria hari andu aria angi nigetha irie ndaregana na roho ucio thiini wa ritwa ria Jesu. We ciana ciaku itikendithiriria nginya he brother ciaku niguo ati nigetha irie cindwe ni twaregana na roho ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana ciaku igutureiriaga kiria Ngai akuhete na kiria Ngai aturete kuhete. Niguo moko make we mwene magacokia indo ciake na kuria acirutia. Goja aya ndu reganu moko make ri mwe mwenyewe ri magacokia mbeca ciake kuria acirutire na indo okorwo ni agurite gakari gagacokio agakendia hathara gakendio 50 okorwo ni agurite kamugunda gagatahwo gaketha mundu wa gukomba. Aya ni andu aria mwitugirio, aya ni andu aria aganu, aya ni andu aria manathie kwago, aya ni andu aria manathiururia Ngai, aya ni andu aria manathurikia Ngai. Mahindi make riu ni maiyure hinya wa withi wake. Maundu make mahindi make riu ni maiyure hinya wa withi wake no nduri hingo utari koma hamwe nake rukungu-ini. Dina ube ona gwatuika ati oru we murio we kanua gake na kaumbika rungu rwa rurimi ningi ona gwatuika no haria guthoma ona gwatuika oru ri we murio ri we mwenyewe ri aumbikite rungu rwa rurimi. Saimo tareke gutari gwire andu ingi na tugire haha niguo ni mekaga maundu mega muno makihia na makigwa wega muno. Ndui wihia we murio we muno wihia we sama no ruthina ni atiriri andu acio ri wihia ucio ri maumbikaga niguo rungu rwa rurimi. Yani kana thumu ri rurimi rwao ri rukoragwo ruihurite thumu niguo na andu ta wira wao utuikaga kugeka uturaga kugeka thina kundu gateithika. Saimo nginya kwihunjia na ti ahunjia horo ria wama ahunjia horo ria muru uru wao ri kana rurimi rwao ri ni rwa kugeka ni rurimi rwa nyoka ni rurimi rwa thumu. Thina ndugatherema thina ku ukahurunjuke ukikona mundu ta uyu ni mundu mwaganu ni mundu wa mwitugirio. Very true.
mundu agutinda akiruma rurimi rwa nyoka o tura tugira haha nginya ni kuria ciari me rurimi rwa nyoka niguo ndangenda kuona mutumia wa murio ndukana njiare ni ndukana ndue tondu rurimi rwake niguo ni rwa kuruma ni rurimi rwa nyoka niguo tathie 16:15 tathie 16 oyo 16 ukinyete 16 ugaga atiriri ni uroro wa nduira ogete na ni rurimi rwa nyamu ya thi rugakimuraga ne thumu wa nduira ri ogete andu ara matigirite ngai niguo tondu seimo kwi andu makoragwo mongaga thumu wa nyoka we mwenyewe seimo ni nyoka okay mitugo yake ni ya nyoka niguo kuhurithania ni kwa nyoka niguo ndikana kwi mundu ngingira thini wa family seimo akore family rugamite amihurithanie handu hacokaniririe niguo ma we mwenyewe ri ni kumihurithania ona he mutumia ungihika kwanyu kumaragira family niguo we kundu kwi mundu ungiuka thini wa family ona ndiko ku family ri igwithanitie muthuri na mutumia kumaragira na hau ehurunjuke tondu mundu ucio ndetigirite ngai mundu ucio na rurimi rwa nyoka na turariria thini wa family nyingi seimo kwenda irumi ona kundu kwenda irumi thini wa family ni rurimi rwa nyoka nginya kwira ciari matigira ciana cio kirumi niguo mama tondu rurimi rwake rwa nyoka ri saitani ri tondu uria tugire haha andu ingi manathie kwago mamukagira thumu tondu wathie kwago ri ni thumu wongaga niguo wongithagio kwago riu obocagwo kuruma ciana ciaku omatigagira irumi niguo oturago magekaga oturaga tondu rurimi rwaku ni rwa nyoka rwina thumu niguo nduri mundu ungirathimira nduri ngeria wega igurigie mundu niguo oturaga ogekaga thia hau mbere okay uhangi hako atiriri haya na okay wenda kerorera mitaro iria kana njui iria iguikurukia uki na ngorono kiria arimite ona thina ni gucokia agagicokia kiria arimite ri na agakiona na thina ri ni gucokia gacokia tiwe ukameria Saimo na ndwe le igaire andu ngai kiugo kia ngai kiugite kiria turi thukumaga na thigino itu ni gitu gia gututeithia no andu ingi muno manathii kwago ri andu ingi muno manarongoria ngai ri andu manathara o ngai ri kiria mekaga ri mare maindo icio ri itimateithagia ona mathukuma ri indo icio itirumaga moko ati uguo umithio wake uigana tiguo uri kenaga naguo uria umithio wake uigana ri tiguo ari kenaga naguo faida yake ri uria igana ri ndakamikenerera ndarimekenagirira asa ari kuraga atiri handu imuteithie ri arandete ngirigana akenerera ngiri waiga wagura kindu kia ngirigana niguo wone faida wendia ugakorwo na ngiri twendi hatire faida na nginya iria ni ithirire ni andu aria aganu ni andu aria tei ni andu aria manathie kwa rogi andu acio ri gutire faida monaga ona andu acio ungimuria mbeca ciao na ni ndaigire haha na njokire haha angiko wanane murogi mbeca wanathie kwa andu agokaruta mbeca ciaku kana na kwa rogi kiria kiumanagiria na hau gutire faida unginyita na moko maku tondu kumanagia na hau mbeca ciaku ithondekagirwo kirikaniro mbeca ciaku urionaga mbeca ikihurunjukaga urionaga mbeca ndungihota gutariria uria mbeca ciaku weka nacio tondu mbeca ciaku ni thondekere kirikaniro itiri na kirathimo Saimo njugira ithuĩ tũrathimagĩrwo matu-inĩ na tũgĩũka gũkũ nĩgetha matunda ũtuone na indo rĩ nĩ matunda marĩa tũrathimĩirwo igũrũ no andũ aya rĩ mathiĩ na kũu rĩ ũkoraga atĩrĩrĩ o enyewe mbeca ciao itimateithagia thoma hau ũhangi hakauga atĩrĩrĩ matikorwo baida haya nĩ gũkorwo anahinyĩrĩria andũ nĩ gũkorwo nĩ ahinyagĩrĩria andũ arĩa ahũthũ agacoka akamatiganĩria gutunya anatunyana nyũmba na hinya atarĩ we wa mĩakire ũguo anatunyana indo itarĩ ciake atunyanaga indo agatunyana na gũtirĩ kĩndũ akĩte tondũ nda yake ndĩarĩ hĩndĩ ĩngĩmũhurũkia tondũ nda yake ndĩrĩ hĩndĩ ni andu akoroku arĩ mũndũ mũkoroku ni andu akoroku matunyanaga ena indo ena manyũmba
Saimo akohe kindu na nigwenda kwereria mundu uratwira haha ithu andu aria honoku kiria Ngai akoragwo atuhete ni kuiganira niguo na ngikondu iganagira na kiria Ngai akuhete nduri muhonoku wega nduri muhonoku wina gathina niguo ithu ni tuiganagira na kindu kiria kinini Ngai atuhete no andu matetigirite Ngai andu aganu andu matharawite Ngai kiria mekaga maturaga matunyanaga ni tama kuraga na niguo matunyane aturaga atunyanaga agatunyana nyumba yene agaikara tondu mundu uyu ndetigirite Ngai ni andu akoroku ni matunyanaga nginya atumia ene nginya atumia ene ni andu ivo thira mbere hau akauga hatiriri ndari kindu akahonokia icio eriragiria ndari kindu kwenye gio kiiga wega muno ndari kindu akahonokia hari indo icio ciothe eriragiria ri hari nyumba icio ri ndari kindu na kimwe akahonokia na andu ingi wonaga mena indo magithina ungimoria wega na moke haha show-ini ino andu ingi mari na indo magithina indo ici itiari halali indo ici monete na njira tagiriire wakeri indo ici citaumanite na kuri Ngai niguo ndaiga uguo kana ni metukanitie kana ni mehingice nikio ona muthi uguo matahonoketie kindu sai mundu ngeja twandira milioni 50 ucoke atiru nduri ona atiru ndukoragwo kindu ni kurarira uraragira Ngai witu tu akiherithanio Ngai ure jetiketie tu agicumĩkanio no nginya gikorwo he kaundu ona aturutaga riri-ini umwe agitutwaraga riri-ini uria ungi agaturuta haha no tigo tuguithia niguo ringi toko ni poison Ngai arekereirie thiini wa moko maku thiini wa indo icio na kuma ringi na hau ri ithie ikirite hanini ithie hanini kindu kia mbere poison ri ongeagi horo wa poison ri ukoraga kuma ringi na hau yaingira thiini wa twamenyua ri yaingira thiini wa ndari ithukagia mwiri igathukia cura poison igathukia ukahinyiririka no ndungihota kunjira atiriri ati wahinyiririka uguo wathina uguo muno waku wathira uguo maheni hena indo ciene wanaria no hari kwina poison ya Ngai hena andu anatunya hena andu anathinikania ndise imoka batwaragiria andu aya ma nigetha macoke njira ya Ngai hena andu anathii hena andu mbeca ciaku arutire he kwa ngomi wathire no korwo ndwathinirio ro maundu macio mothe poison Ngai arekereire arire mbeca cia riri cia mutumia we ni igitwo ni muthuri wake ni akaheagwo akaria ake mutumia we no kurira na ngiro kurira haria nawe nduri kindu kahonokia na kimuhendia makiendia gaburoti nduri kindu kahonokia ona reka buroti kau nduri kindu kahonokia very true we ndari kindu ati ndari kindu atigaririe atarite tondu ucio wega ucio onaga onaguo ndugatura ona wega ucio onaga ri maundu macio onaga mega ri ona mo matigaikara na sai mundu ende kwiriria mundu haha uria njugire haha indo ciothe ciumanite na kirathimo kia Ngai niguo indo citu ni ituraga utonga wothe utaumanite na kirathimo kia Ngai utonga ucio ndugatura nduri kindu ngihonokia gitumanite na kuri Ngai haru hate akiagira muno ni ndamenya ni horathi ati hindi iria aiganitie ndiukano anyita o hindi no akamaburoti ni agura tukari ni akaka retirement home ni ikara wega indo o kuigania asifaite makombe-ini nirio agatonya hatikaini hingoyo ri aiganitie ri indo ciake ri ri cihaite uguo ri niguo kimutino gikamukorera kimurimu ni gioka kiundu giuke kimukore fandi niguo wigue mundu ucio riu ati agani arathire adimitwo ku agani kindi arenda guthie India agani maundu matahana ni butu o hindi no igania niguo hindi makombe maihura hindi account yake ero ina milioni 500 ndakwira aruka rundu kuria na gaciko akaigwa kiundu ni giatuthuka kumanagia na hau na ndikundenda kwira andu haha tiriri Simon wega gwitigira Ngai ni wega gutia Ngai ndakwira ni wega Simon ndui gutire mbeca njega ta mbeca ciumanite na Ngai gutire kirathimo kiega ta kirathimo
kiumanite na kuri Ngai ati nginya riria ugakorwo ugacirite ndukaigua katurumirika gukuguoya ndukaigua ati murango wa ringaringo wambe wihithe ati wambe wihithe niguo no kwi umuthi uguo araigua kamugambo tu uguo Kamau tathirore no ndakwira no mwire ndurikuo Ngai ni etikirire atonye hatikaini no muthi mecii mingi turariria family nyingi turariria Saimo ci hatikaini na Ngai ende indo icio ciothe ithire niguo icokererene tondu kwi andu umuthi uguo mararira niguo ni kuri atumia ndigwo mararira ni kuri athuri mararira niguo umuthi uguo ni kuri ciana irarira ni tondu baba wao ni atunyirwo kamugunda niguo ni kuri atumia mararira matura gwa cifo niguo ni tondu cifo ni ahakirwo na ketunya na mugunda na ni wega kuhuthira haria Ngai agutwara Saimo ona platform ino mihuthire wega tondu ni gugoka mundu ungi haha na acirithie na rongorie na arie maundu maria waragia niguo mihuthire wega very true ona atumia aria muhikite huthira kihiko kiu wega niguo tondu murugu ni akahikania herithia mwana wene tu niguo gira methaiga tu no nawe waku nima no hororete niguo mena mutumia wa murugu tu mumene tu no umenye wina muiretu nake no akahika nima hindi ro gakorwo wigangarite wina indo ni ndaigania riu ni ndarera ciana ni ndaka makoroba igwete kwena mbeca KCB kwena mbeca higuo niguo hatika igagukorera niguo thomera hau kiande he hau hakauga atiriri nigukinyirirwo agakinyirirwo ni moko ma aria othe a Kenyamaro nigukinyirwo agakinywo ni moko maruo moko ma kunyamaria tondu kwi hindi Ngai arekagiriria moko ma gukunyamaria moko ma mirimu moko ma ruo kuri andu aria matetigirite Ngai niguo moko ma andu aria metugagiria moko ma andu aria mamenete Ngai ni kuri moko mamenya maro makamukinyiriria niguo ati niguo nda yake ihune ri niguo nda yake ihune Ngai akarekia marakara make maria makanu muno mamugwire amuririe maingi o tambura matuike mo irio ciake marakara ma Ngai tafikiriria ni imagine ukiria marakara ni ruo ati kiria giothe uraharia niguo manikia ruo nima marakara ma Ngai maurite tambura makauna radio karemo sapa kare marakara ndu wa gwitira gasapa breakfast no niguo ni kuri Saimo ndende kuria maundu maya ni riri niguo nigetha njokie ndu kuri gwitigira Ngai niguo njokie ndu kuri gutia Ngai njokie ndu kuri gwira wa Ngai tondu Saimo andu tweherete presence ni ya Ngai tweherete hari kwaga gwitigira Ngai na kumanagia na hauri tukamenyera Ngai na Ngai akarekereria marakara thiini wa mitwe itu no Saimo tungicokerera Ngai tungigia nguya na Ngai tungitia Ngai tondu nginya family nyingi turariria haha Saimo itire gutia Ngai andu ingi nginya mokaga social media Saimo matire gutia Ngai na ndikiona kiria Ngai arekereirie ni thumu wa marakara maturagia mariaga thumu tuturagio ni ruo tuturagio na menya maharo ni tondu ni twagire gutia Ngai no mundu rangindorera ha tungicokerera Ngai Ngai ni weherie gikombe kiu kia maithori Ngai ni weherie gikombe kiu kia marakara Ngai ni weherie gikombe kiu kia menya maro gituraga thiini wa family citu ciana ituraga iriraga ni yacakaya andu mature family turite na maithori ni tondu ni kuri kunyororio kwa Ngai ni kuri kwaga guteo kwa Ngai thiini wa family citu niguo Saimo tunginyiheria Ngai hero bro inagwo Jehova Ngai arogocwo kuma thĩ na igũrũ inya-inĩ wake no tina kũhonokania mũgambo wa Jehova wateithirie Nuhu waigua mũgambo ta Nuhu wĩnyihĩrie Ngai mũgambo wa Jehova wateithirie Nuhu waigua mũgambo ta Nuhu wĩnyihĩrie Ngai waigua mũgambo ũyũ
Saimo tonyia kwe Ngai tondu Ngai ena hinya wa gwika hu Ngai ena hinya wa kweheria thumu ucio ukoragwo thiini wa kiiko giaku Ngai ena hinya wa kweheria thumu ucio wa njohi uturaga thiini wa family ya ciana ciaku Ngai ena hinya wa kweheria thumu ucio uturaga niguo thiini ona bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tondu na kĩrĩa Kenya ĩhũrĩtwo nakĩo nĩ thumu wa Ngai niguo thomera hau kĩanda akorera itimũ rĩa kĩgera arathwo nĩ ũta wa rũthuku akorera itimũ rĩa kĩgera ũguo arathwo nĩ ũta wa rũthuku nĩ kĩndũ atoĩ kũrĩa kĩuma arorera itimũ rĩa ararĩona no naruo itimũ rĩa ũta wa rũthuku nĩ kĩndũ gĩikio ro ũguo ũhunguranio nginya na ahunguranio athecanio norera itimũ no mũndũ ikie ũta wa rũthuku na kũu ũta wa rũthuku nĩ kuga atĩ nĩ kĩndũ ũtangĩciria no gĩkũrage gĩgũthecanie na tũrarĩria nginya ũmũthĩ ũguo famĩlĩ nyingĩ nĩ thecanie famĩlĩ nyingĩ cithecanĩtio nĩ maũndũ matangĩciria nĩguo we akarĩka gwĩcomora mũguĩ akĩrĩkia gwĩcomora mũguĩ rĩ naguo ũtuĩke ũkũmuma o mwĩrĩ naguo mũguĩ ũcio rĩ ũtuĩke kwĩna ũngĩ ũrauma mwĩrĩ ĩni mũguĩ ũcio mũkengu ũkauma o nyongo yake thĩiniĩ ũkauma na kũrĩa nyongo-inĩ thĩiniĩ nake agwatwo nĩ matebeba nake agwe nduma yothe nĩyo aigĩirwo ĩtuĩke mũthithũ wake Sĩgo mandĩko ni mandĩko nĩ marĩ cama nĩ matwĩkĩraga mwĩhoko nduma rĩ nĩyo akaunti-inĩ yake no mũthenya ingĩ kĩrĩa kĩihũrĩte thĩinĩ wa makũmbĩ mao nĩ nduma mwaki ũtarĩ mũndũ ũhuhĩrĩirie mwaki ũtarĩ mũndũ torĩa wĩ California nĩguo ũkamũrambia nĩguo ũkamũrĩa mwaki umĩo na kũu kũmũrambia ũguo kũmũrambia rĩ ũmenye kĩndũ kĩa mbere rĩ mwaki nĩ kũnina ũninaga nĩguo akiga atĩ mwaki ũtarĩ na mũndũ wakia ũkauma na kũu ũkio mũcine ũthire na ũninũkie ona kĩrĩa gĩtigĩtwo hema yake ũninũkie kĩrĩa gĩothe gĩtigĩtwo nyũmba-inĩ yake mwaki ũtarĩ mũndũ wakia tondũ Ngai nĩ akagia mwaki wa marakara make na kumanagia na hau rĩ akahukia famĩlĩ citũ akahukia ũtonga witũ nĩ mwĩtĩo na kwaga gũtĩĩa Ngai nĩguo igũrũ matu-inĩ nĩ gũkaguũranĩria waganu wake na igũrũ rĩ tathikĩria we ni twĩ na bahati igũrũ matu-inĩ nĩ gũkaguũranĩria waganu waku rĩ ũkaũroraga ũrĩroraga harĩa igũrũ ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ bata gũtinda akĩrwo arĩthomaga harĩa ngwĩciria haha nĩ harĩa haugagwo atĩrĩrĩ Pastor Sam mũndũ harĩ mũtongu akorwo nĩ aharire igũrũ no amenye gũtuĩkaga nĩwe woragĩte Ngani no amenya gũtuĩkaga arĩ mũhoi ngoma no amenya gũtuĩkaga arĩ mũrogi ũguo hau nĩho igũrũ maũndũ marĩa wehithaga mothe megagwo harĩa tũkamonaga harĩa itu-inĩ tũgathoma gĩkĩ kĩarĩ gĩtharia gĩkĩ kĩmũrogi gĩkĩ rĩ nĩ kĩa devil worshiper tondũ igũrũ na thĩ rĩ nginya thĩ ĩyandĩkaga nĩguo matu-inĩ mũguo rĩ gũkĩyandĩka nĩguo gũtirĩ waganu waku no ũmwe nĩguo ona yothe kũmũkĩrĩra ĩmũkĩrĩre Saimo onaga andũ angĩ magĩũkĩrwo na gũkũ mũndũ ũcio okĩrĩirwo rĩ nĩ thĩ nĩ waganu tĩri ũmũkĩrĩre wagerie maũndũ mothe magakũrega wagerie kwendia ndawa cia nyenje igakũrega wagerie tĩa ũgakũrega tondũ thĩ nĩ kũregete na andũ aingĩ mũthĩ tũrarĩrio haha namba nene yanathiĩ kwago tĩri nĩ kũrega ũmaregaga tugaga tĩri wathiĩ kwago tĩri nĩ gũthahothahaga na kumanagia na hau tĩri ũkaga gũkũhe gĩa kũrĩa no mũthĩ andũ aingĩ mũno tũrarĩria haha nĩ andũ arega nĩ tĩri nĩ andũ mawaganu mao maraguũrio nĩguo wandiĩtĩkĩtie mĩaki niĩ mĩaki ũrana gĩtĩ indo ciahĩa atĩ indo igathira wĩcirie nĩguo wĩcirie ĩithe akorwo nĩ poison ya Ngai nĩguo kwĩna mang'ũrĩ ma Ngai no Ngai ũrĩa njũĩ kuma hĩndĩ ya Sodomu ndarina na mwaki wongerereku wa indo cia gwake nĩ kwehuta ũkamwehutĩra baida ya indo iria aronaga angĩkorwo aronaga 10,000 ĩkehera biũ ũgakorwo ndonaga ona 10
wongerere kuo kora gutirĩ kĩndũ wongagĩrĩra thĩinĩ wa akaunti-inĩ yaku gutirĩ kĩndũ ũkoragwo nakĩo nĩ kwebuta webutaga ũgeragia gwathire atĩa kandekire atĩa nĩ waganu nĩguo indo icio ithiĩ na kĩguũ mũthĩ ũcio wa marakara ma Ngai ngoja indo icio ciothe cithi na kĩguũ no menye kĩguũ gĩtitigagia nĩguo gakĩhatĩte cihatwo kila kitu cikũrũke cithiathiriba na ndũngĩcikinyĩra ũmenya kĩndũ gĩathiĩ ũmenya nĩ gĩathiĩ ciakuo nĩ maĩ ciathiĩ no mũthĩ nginya andũ aingĩ mũno marathiĩ kwago ũigua nĩ marĩ na indo ciathire na kĩguũ ũngĩkinyĩra ũthiaga nakĩo ũgĩthiaga nakĩo andũ aingĩ ũiguaga marĩ na makari andũ a devil worshiper nĩ ũndũ wa kũnjũrũria Ngai mothe cigathiĩ na kĩguũ na tũrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo angĩkorwo maũndũ maya nĩ mahanĩkaga kũrĩ we ũmenye kwĩna thĩna either nĩ kũrĩ mang'ũrĩ ma Ngai nĩ kũrĩ poison ya Ngai thĩinĩ wa family yaku we anathiĩ kwago mwana njũrũria Ngai no ũngĩcokerera Ngai rĩ maũndũ maya rĩ mothe rĩ no mathire haha kuga atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia rĩu nĩruo rwatũ rũrĩa mũndũ mwaganu atũragĩrwo nĩ Ngai nĩrĩo igai rĩrĩa athĩrĩirio nĩ Mũrungu rĩu maũndũ macio mothe twathoma hau rĩ rĩu nĩrĩo igai rwatũ rwa mũndũ mwaganu ĩyo nĩyo piece ya mũgũnda ĩrĩa Ngai agũtinagĩria 50/100 karĩa nĩko kagai gaku marakara gũtahwo gũthiĩ na indo icio ciothe indo ciaku gũthiĩ na kĩguũ mĩrimũ rĩu nĩruo igai rĩa andũ arĩa aganu na ndoka kũria maũndũ maya rĩrĩ nĩgetha tũcokerere Ngai twĩtigĩre Ngai tũtĩe Ngai tũtige mwĩtĩo na mwĩyambarario tondũ indo ici ciothe nĩ Ngai ũcigitagĩra ona iria twĩ nacio na angĩenda ithiĩ na kĩguũ Saimo no gwĩta kĩguũ angĩenda ithiĩ na mwaki Saimo no gũthiĩ na mwaki no tũngĩcokerera Ngai na tũmũtĩe ũgũkora atĩrĩrĩ maũndũ macio rĩ nĩ mathira thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jeremia 8:17 rauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ atĩrĩ nĩ ta kũrekia ngarekia nyamũ cia thĩ ona nduĩra thĩinĩ wanyu iria itangĩthuthĩrĩka ihorere itingĩthurũrĩka itingĩhorerio agĩtũma Jeremaya nĩ tondũ ũrĩa makoretwo mahoete mĩhianano rĩ nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrekia ngarekia nyamũ cia thĩ thĩinĩ wanyu iria itangĩthuthĩrĩka yani iria itangĩhorereka nĩ mũndũ tondũ hĩndĩ ciothe ũrĩa tugire haha family yathiĩ kwa ndwago kĩrĩa Ngai arekagĩrĩria nĩ marakara matangĩhorereka ũgakora kumanagia na hau ĩkauga atĩrĩrĩ nacio nĩ ikamũrũma ũguo nĩguo Jehova ekuga nacio nĩ ikamũrũma ũmũthĩ family nyingĩ rĩ Saimo tũrarĩria rĩ nĩ family nũme nĩ nyamũ ici na nĩguo citingĩhorereka nĩ tihorerekaga family nyingĩ nĩ nũme nĩ Ngai ũrekereirie marakara marĩa agatũma ihiko citũ irũmwo agatũma biacara citũ irũmwo nĩ nyoka iria itangĩhorereka nĩ tondũ wa kũnyarara Ngai nĩ tondũ wa gũtharaũ Ngai ũgakora kumanagia na hau kwĩ mathĩna matũraga gwĩ family kwĩ maruo matũraga family-inĩ citũ kwĩ maũndũ matarĩ ma kawaida matũraga family-inĩ citũ ũiguaga tata wa guka Njoki maũndũ ma mũthemba ta ũcio tondũ thĩinĩ wa family kwĩ nĩ nũme thomera hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ hĩ narĩ korwo ndahota kwĩhoreria thirwo nĩ kĩeha ngoro yakwa nĩ ningĩku thĩinĩ wakwa narĩ korwo ndahota kwĩhoreria thirwo nĩ kĩeha tondũ family nyingĩ tũrarĩria rĩ family nyingĩ ikoragwo na maũndũ maya rĩ ma witchcraft kana ciana kwa witchcraft rĩ Saimo ikoragwo nĩ kĩeha na igeragia maũndũ marĩa mothe ikũhota ũkona maũndũ macio rĩ yani kana ikageria kweheria kĩeha thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao ũgakora atĩrĩrĩ bado kũrĩ ona kĩeha tondũ family yothe yanarongoria Ngai ingĩ kĩrĩa Ngai arekagĩrĩria thĩinĩ wa family ĩyo nĩ kĩeha ona family nyingĩ tha ici irathĩnja mbũri na gũkũ igĩthurĩkagia Ngai na Ngai na nyama nyingĩ mũno tiga tũbũri tũu twao kĩrĩa Ngai arekagĩrĩria kũrĩo nĩ kĩeha na mageria kwĩthuthĩka ũgakora itirahota kũhoreria kĩeha kĩu Jeremia 9:13 Jeremia 9
13 ikuga atiriri Jehova egukiuga atiri gitumi ni undu ni mutirikite watho wakwa uria ndamathire na makarega gwathikira uge wakwa ona kana makaurumirira no riri marumirire uremi wa ngoro ciao o ene ona makarumirira mabari kuringana na maundu maria mamenyeririo ni maithe mao one ngai uria Israeli uguo niguo andu aya ri marumirire ngoro ciao na makarega kurumirira watho wakwa na kumana ngi na hau ri Israeli ri magitirika ngai niguo makirumirira ngai ingi cia bari na ndirariria ndu nginya umuthi uguo Saimo hindi ya twatirika ngai niguo tondu umuthi ro igua ati maromire utheri guka witu ekaga mababa maitu mekaga ore miuria watumire maithe maitu makarugwo ni ngai ri hau niho ithuĩ na ithuĩ turi riu hau niho ningi niguo ciana irambiriria yani kiria giatumire ngai arakare ri ugakora atiri marakara maria matumire ngai akarekeria nyokari kana poison thiini wa family citu ri ugakora na ithuĩ ri kwi roho urahahuka wagukwira thii na mbere na kuhoya ngai ingi ng'eni thii na mbere na kurongoria ngai ingi thii na mbere na gutuiria ngai na kumanagia na ngai ingi ng'eni na kumanagia na hau ri ngai akarekeria nyoka niguo no ndugakuga atiriri ungikorwo ni urona maundu maya thiini wa muturo waku kana thiini wa family yaku ni urabatara kuhinguka maitho ni urabatara kwiteka mucemanio wiuria atiriri thina wa family no niki niguo thina wa guku gwitu niki tokorwo maundu maya hihi maragwetwo haha ni Pastor Sam na Saimo tokorwo nimo mohete ciana ciakwa niguo ungithoma thiini wa ibuku ria Job imwe he kindu kimwe Ayubu ekaga Ayubu ni arutagira ciana ciake magongona akaiga atiri nigetha ciana ciake ri itigakorwo ciehirie ngai atekumenya niguo umuthi ni maita maigana ithuĩ ta aciari kana ta andu aria honoku ciana citu ciehagia ngai na tugapuza ona tutidedicataga ciana citu tondu ithuĩ ni twamenyerire ngai na ringi nginya kiria kiratuma family citu igie na maithori ri kiria kiratuma family citu igie na ruo ri ringi tokwo ni mehia ringi ciana citu ni ciathire kwa Illuminati ni ciatuikire ngi ringi ni ciekire maundu ngai akirekereria muthiro thiini wa family ni cio na tondu ndurutagira ciana ciaku magongona na tondu ndedicataga family yaku na kumanagia na hau ri ngai akarekereria mwaki ngai akarekereria poison thiini wa family yaku njugaga atiriri Saimo haha na ningwenda kwira mundu aturera haha niguo undu wothe wikaga ri he roho uria ugucagiriria niguo aiko wikaga undu mwega kwa ngai ri ugucagiriria roho mutheru wa ngai angiko wikaga maundu moru ri ugucagiriria mahoro moru magima ni roho uriku ucio uthamakaga gwaku niguo roho ucio ndokire oro uguo asa he undu wekire roho ucio ri ukiingira nigetha ukuhinyiririe niguo ona toto ria wonaga ungitua ungihonoka ri ambagia gucera na honoki unginyua njohi gwethanaga na arebi uguo no taguo riria wathimbiriria gwika maundu moru maroho maria mekaga maundu moru ni gwitana metanaga mena umwe wao riu mena umwe na kumanagia na hau ri nake ngai akarekereria thumu niguo na ndirariria andu aingi umuthi uguo Saimo family nyingi ni nume family nyingi cina kieha family nyingi ikoretwo igitahwo family nyingi cina mathina family nyingi cina maithori ni tondu ni kuri aria mari kuo mbere kana aria mari kuo Saimo makinyire ikinya ria gutharawo ngai na kumanagia na hau ngai akirekereria mwaki ngai akirekereria ruo na ariko mundu rajindorera haha ndoka na message ino nigetha tucokerere ngai nigetha tuhere mehia maya nigetha family citu ihone nigetha tiri witu hone nigetha iko citu ihone na twiko ngai ni ekweheria marakathi no miturire itu amen thank you muno Pastor Sam na uhoro wigie kiria ri uhoro wigie maundu maria kana maundu maya makuru mandu mena ruo ri riu ni urakorwo na andu ingi tariu mundu uyu mwaganu ri uyu twathoma uhoro wake ri we ni atoma toria twirirwo ciana ciake ri citangikerira ngai ri na ithe barabara na ithe njira to iyo no yo igutura itomete ona cio takiria igata mai ugikorwo urathukuma nduramenya kuri irathi tondu he baba anyu ni atunyanite na no nginya indo icio ciambe icoke no nginya icoke uri thukumaga ikahurunjuka no nginya indo icio ciambe icoke niguo na Saimo
ngai ndari na thina na kurathima andu ngai ena thina na kwambe twitikire niguo Saimo tari uguo ri mwana waku rangiuka agwikia ati haha kurume ri mama atari eritikira ri niguo Saimo ndungimuohera atetikire hinya muno tondu kuna mundu ndaramenya mehia maitu ngai o tuthomithia maundu maya nigetha Saimo tucoke njira-ini ciake kumanagia na hau ri ngai tucokie ngai thiini wa miture itu tucokie ngai thiini wa family citu Saimo ndakeririe ndu haha ringi ona kihiko giaku ringi giathukire o riria nyina wa Kamau akwirire ni tuthiga kuonie kuria mithaiga igiragwo muthuri akahorera o riria werirwo anga ni tuthiga kuonie kuria ugithinjirwo mburi hau niho thina waku aumire no ungitikira kumanagia na hau Saimo ucoke magomando-ini ma ngai no eherie ruo rou ngai no eherie thumu ucio poison iyo tondu poison kindu kia mbere ri Saimo ri ni uragaga niguo ni kuraga yuragaga ni thumu na family nyingi nginya andu ingi me kaburi-ini makuite ni tondu wa poison yarekereirio thiini wa family thumu ucio ri ni uriaga miri andu kuhinyiririka muno family nyingi ihinyiririkite ni tondu wa maundu maya no tungicokerera ngai family citu no cihone niguo family ri thumu ri nginya nyama andu ingi nginya miri itu mirimu uria tugire haha Saimo yumanite na poison yarekereirio ni ngai thumu ona ndutigagia nayo nginya thumu no gukua ngikua riu wakiheo thumu thiini ya kiroho ri urenda guthondeka ni gutura muoyo ona tugathi na mbe hingo engiri ona Job reiga ati roho wakwa ihurite thumu niguo tondu nginya miri no yage gwika ati no maroho maitu mundu wakua na thiini mama ni muthece ena thumu niguo no tungicokerera ngai maroho maitu no kuhona amen ringi ciana citu igiekaga uguo maturaga guku magite mawira aingi maturaga guku manyuaga njohi tondu kiugo kia ngai kiugite thiini wa Job yo kiugite thiini wa ibuku ria Ayubu yo nayo divei yawe gatuika thumu ona njohi nyingi Saimo onaga ikinyuo ni andu guku ti njohi ya kawaida ni thumu ngai agatuma tumunyue njohi nigetha thumu ucio kamuraga niguo tondu ni twaregire gucokerera ngai niguo ni twatharoire ngai ni twahuthirie ngai ni twanyararire ngai ngai agatuma ciana citu iture njohi-ini niguo wow thank you muno Pastor Sam ni na by the way mundu ni arorage maisha make uria marathi kana kwanyu karoraga uria kuhana tondu ni kuri andu meciragia maundu mamwe mekikaga ri ni coincidence kuga atiriri aundu ucio no wa kawaida no nginya wikike uguo it is not a coincidence niguo njugaga rora maundu kwanyu uria marathie rora ringi hihi baba wanyu kana mamu wanyu uria maikaraga ona ni wega gutwiragia maundu mamwe ukamenyaga atiriri kamugunda gaka gaitu konekire na njira iriku wina kikana ni gutunyanwo gatunyanirwo utonga wa baba ri umite ku tondu ni atongete agicoka agithina ri utonga wake umite ku gwathire uguo niki ekire nuona ni wega kumenyaga maundu mamwe ta macio nigetha ni ringi ugithie kurwa mbara ukimenyaga kiri urarwa nakio ni wega no hota gugitoria Saimo omo utangihota kumenya kiri urarwa nakio ndungigitoria tondu uguthie ni ta guthie kwambia guikia ngundi uguo Dubai-ini na ndurona kiri urarwa na nduramenya niki oko kwanyu ni mutunyanite mugunda witikire niguo Saimo nginya mauti Kenya andu ingi muno ona tugithina Saimo ni migunda niguo athuri ingi urona na guku uguo nginya andu ingi aguruki tumigunda tutari na kuria turi tumigunda tukuota na tunuthu ati mundu aturaga akuite athiage nginya kaburi-ini na niramenya thina niki niguo ni mwana wa ndigwa ni mwana wa Ngoriai atunyire mugunda ni mutumia wa brother yaku waigatire muru wa nyukwa akua ukio indo ciake ukimuitie na guku bara ni mahu arutire igua ni kuripana waripanire ona ndu ingine matindaga makirogithia hunjia niguo na gutiro kirutithia roho mutheru wa ngai wira ati ru ngai atwiririe muhunjia tanduriria niki ti muhunjia na nuramenya kiria wekire niguo na maundu maya ungiitikira mbere ya ngai umahere madakura ma family yo no ihone ringi mure witho itu na ndurabatara kuhoerwo urabatara tu kwitikira mbere ya ngai ira mwathani njohera mehia maya ni ndutite mahu ni ndanathie kwarogi ndano hathurie ne ndanathukia mawira mene ndanahuthira love potion na ndu ingi mahuthagira love potion gwakinya ni kuhikania ndahikanagia ndahikaga no niguo hau ona ungikihikania ati
ona ũngĩkĩhika atĩa rĩrĩa ũgakorwo watiga kũmĩhũthĩra rĩ hingo nĩguo naguo mwanangĩko menyamaro na mwanangĩko niĩ ngenete Pastor Sam rĩmwe nĩ nyonaga ũguo ngona atĩrĩrĩ ũkona nĩ rĩngĩ nĩ tũiguaga ũguo kaigua ndeto na gũkũ ng'ania ũkona nja nĩwe gacĩrĩte kumbe rĩu ibuku rĩrĩ rĩnyũmĩrĩirie mũno rĩrĩ ona nĩ gacĩre no nayo o hĩndĩ ĩno ĩkaigua atĩ rĩu nĩ hĩndĩ mwanangĩko kamĩra ũkahana mũihũro mwaki kĩguo nĩguo ndĩ icio ciothe ikuo thank you Pastor Sam nĩ ũrutani mwega mũno watũruta mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ ũcio no ũratuonia atĩrĩrĩ kaba mwena wa Ngai kaba kũgĩa indo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kaba gweterera Ngai tondũ kĩrathimo kĩa Ngai tugaga gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori na Ngai ndangĩkũhe kĩndũ acoke gũcokere tugaga atũrutaga riri-inĩ ũmwe agĩtũtwaraga riri-inĩ ũrĩa ũngĩ nĩguo ĩtiguo ũguo the best thing ona wona tarĩ ngĩ maũndũ matarathiĩ wega rĩ iganĩra watwĩra kũiganĩra nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tiga gũticwo nĩ andũ atĩ tondũ nĩũrona andũ na gũkũ nĩ mareka ta thiĩ na gapĩci kau ũrathiĩ nako wĩhokete Ngai o hĩndĩ ĩno arĩa maraigua ta maiganĩra rĩ o hĩndĩ ĩno na he ndirarikana nĩ ibuku rĩrĩkũ rugĩte ũguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai atua kwĩrĩhĩria kũrĩ andũ arĩa rĩ ona nĩ gũkua makuaga no nake mũndũ mũthingu hĩndĩ ĩrĩa aranyamarĩkaga rĩu nĩ kwambarara ambararaga no tũgathoma no hau tũgathoma tũgathiĩ na mbere na topic ĩyo ĩno ũguo arĩa magĩthira rĩ we nawe nĩ kwambarara ũkambarara ĩtiguo yes so Ngai akũrathime mũno Pastor Sam na ngwenda tũrĩkĩrie hau tondũ nĩ ndakĩona mathaa nĩ mathiĩte mũno no gũtũhoera na nĩ ũndũ wa andũ arĩa magĩũkaga deliverance mũthenya wa Thursday nĩ ũkũmahe direction no mahe namba ya thimũ na o haha ndĩmaririkania tondũ tũtirega kũmaririkania nĩ tũkoretwo tũkĩrũgama na kĩgongona kĩrĩa gĩa Pastor Sam ũhoro wĩgiĩ finishing yakĩo na maũndũ marĩa matigarĩrĩ rĩu nĩ manini mũno marĩa ona itakwenda gũtinda ngĩtarĩria haha Pastor Sam mũndũ ũrĩa ũkũigua hihi nĩ arenda kũrũgama na maũndũ macio nĩ agũkũhũrĩra thimũ na arĩa marũgamĩte na kĩgongona kĩrĩa tondũ ithuĩ tũngire tũtiũkaga haha kwĩra mũndũ nĩ tũraka kanitha tũhei twĩkĩte aca tugaga nĩ mũndũ ũrĩa ũkũigua 50 rĩu ũngĩigua ndũmĩrĩri ĩyo wĩigue nĩ ya kũrathima na nĩ wakena wĩigue nĩ ũkwenda kũhotha gũkũ gwa Saibo kũgerera gwĩ Pastor Sam tondũ nĩwe wakũhe kiugo kana wĩigue nĩ ũkwenda kũrũgama na wĩra ũcio wa Ngai rũgama naguo na Ngai nĩ agũkũrathima na nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte na kĩgongona kĩrĩa na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmarathima na meke maũndũ manene nĩ twatigĩtie kĩrĩa gwĩkĩra terazo ĩtiguo na tũmaũndũ tũngĩ tũigana ũna na nĩ njũĩ no mention kana mũndũ ũrĩa ũgũkorwo wĩna interest akĩenda hihi kwaria nawe nĩ agũkũhũrĩra thimũ Pastor Sam tũkũmahe namba ya thimũ no kĩrĩkĩrĩrie no tũhoere nĩ wekaga mũno nĩ kuga ũguo njuge he kaũndũ kahinyĩrĩirie gũtuĩka ndirakwĩrĩte na tondũ nĩ roho mũtheru wa Ngai wa gũteithia gwete ũguo nĩguo nĩ gũkagweta no wende kũpatina nani ndĩgathire ndatigĩtie mbeca nini ga kĩwanja kĩu akoretwo andũ a kanitha itũ nĩ moĩ ũguo akoretwo nginya ndũmĩirwo marũa heane kĩrĩa ka 300 maite nĩgetha ndĩkie kũrĩha broti ĩyo ndarĩ na mbeca icio ekaumĩrĩire macira rĩ mbeca icio nĩcio ndahũthĩrire na macira rĩu macira mathira tũkĩandĩkanĩra na mũndũ ũcio ndihotete kũmũrĩha ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũpatina na Pastor Sam ũcio wa Ngai no ũtũikĩrĩrie kĩndũ no ũngĩhutia uge no ũkwenda kũrĩhĩra kanitha thirĩ ũcio nĩguo no ũhote gũtũrĩhĩra nĩguo na tũgũkena na ngwĩciria nĩ waheanĩte rũgano rwa ũrĩa kĩwanja kĩu kĩonekire na nĩ mbara yarĩ nene mũno nginya kũndũ mwatwaranire magoti-inĩ nĩ rũgano rwĩho nĩgetha hihi mũndũ ũrĩa ũgũkorwo atĩ nĩ arerorera episode ici citũ rita rĩa mbere nĩ ngũpini rũgano rũu harĩa comments-inĩ nĩguo menye kĩgongona kĩu harĩa kiumĩte na harĩa gĩkinyĩte ma nĩ ũkuona nĩ Ngai Pastor Sam augaga hau arwarĩire nginya cukari na agĩkoma nginya thibitarĩ agĩtunywo kĩwanja kĩu na agakora nginya nĩ kwambirie gwakwo
ona mahiga ma aria matutunyaga ri matire mahota kweheria mario hauja ni horo wari murito muno riu mbeca icio nicio imwe wahuthirie nacio ikuria igoti nicio ndahuthirie nacio macira nicio ndahuthirie nacio riu maundu mau ma igoti-ini okay riu ngikorwo ndirahota kuigania mbeca icio na mwaka wambiriria ri ninge tukiambiriria gwaka riu mwambiriria gwaka mutingiamba gwika ate nigetha ninge tuthame tondu horo ria twarehaga 30,000 riu nigetha tukihau kanitha-ini nigetha muhote guthomagira hau riu wakiri na mutumia ucio mwene uria watwendeirie tuketwo na thiri wake wa 385 iria ndirandikire marua tukimwira tuhe mweri uyu okay mwico-ini wa mweri uyu nitugukorwo twariha riu ni koretwo geka murigo thiini wa kaundu uranjira ndiri ndakwira tondu no ahutia uguo ri nikio getuma ngwire uguo ingihota kuona mbeca icio hote kuriha mutumia ucio ngoro yakwa no igue njega na hote gutungata Ngai itena maundu ngwiciria hau niho tukwambiriria ucio na niguo undu uria tukwambiriria wa mbere muno na tondu haria tumite niho hanene ri riu haha tiho hangiturema etiguo niguo na otoguo Ngai ahuthiririe andu na tugaga ithui gutiri mundu turi tuoka haha tukera ati kana tukahuthira njira yo kuhana tari mbeca turetha kana tukwire ati no nginya to nginya tondu kuri ni andu ni maragia kanitha agaki ni kuri andu nyonaga makiuga guo kanitha korwo anga ndurahota gwaka thi uthome agaki we okorwo ni uraigua maundu macio ri okorwo ni uraigua nduri na mwito ucio ri kana ni urona hatiri bata wa gwaka kanitha ri this is not your nini ino ti ndumiriri yaku ona tuwe turariria ndigana na mundu uri uramenya atiriri bata wa kuruta wira tocio wa Ngai tondu ni kuri andu moi bata waguo taru nie ni njui na ndu tocio ndingiriga ki ndingiriga itheru ucio ni ndugamaga naguo fiu ucio na no uke guko Pastor Sam kuhe show ngima tumenye uria ona no njuke hau tuthi live tondu ni ngumenya he kiria ngugaya riu ndeka uguo kugerera platform ino he kiria ndiririkanagia Ngai kanitha iria nithiaga andu akui andu ni mahonokeire kuria andu matari ciana makagia matari arwaru makahona andu matakuwe magakumenya tukandiganirie ndirikana ni undu wa handu hana niguo kaundu kau nako tukahinyiriirie ngoro niguo ni nderaga mwathani tukwetwo twihingite thiku 21 tukarikia mweri 9 mweri wa 2 ndiraga Ngai mwathani tukiuga ni kuma mahoya-ini undeithie uhe mbeca hote kuriha thiri ucio niguo kanitha hote gukorwo wiyathi ndigite ndigukwira riu ngona kaundu kau ni kahinyiriirie muno ngageria na njira ciothe ngona mbeca ngaga reke twarie haha tondu Ngai nake akihuthagira njira nyingi etiguo thengio muno ni uguo waria tondu ona kugerera undu ucio ri ni kuri o mundu ukaya kirathimo haha niguo etiguo ni nyonaga atiriri na niguo njugaga na ndiu ni kingituma mundu fiu mundu wi Ngai arugame arwe na wira tocio wamenya ni kuri mundu uthiaga akarugama na mbeca ciake na ndiruga ni uru tondu icio no biacara cia andu agathia akarugamia kirabu kia mamilioni ma mbeca mamilioni ma mbeca nigetha andu mathiage kunywa njohi kuu gwikenia na kwaganira kuu na ndinauga ni uru tondu ucio akiri maundu-ini make na tugiuka haha tuge ni turenda gwaka haria hihi mundu angiuka honokere ahonokie muoyo wake haria mundu utoi Ngai angiuka mumenyere haria mundu angiura aumite na kuo gwatini okiaririre hau na Ngai amuigue ndiramenya bare kiuma ku uguo na ona ndiu niki getuma njari uguo no ni comment ndonire hindi ingi ngiuga atiriri mundu uyu ri ni kurigwa rigitwo muno no Ngai arokuiguira tha na ndauga angikorwo we nduwi bata wa kuruta wira toyo ni Pastor Sam ni nduwi ni ona kuria gwitu ni didikite muno tondu njui bata Pastor Sam na ingiruta wira ucio ni njui kiria nyonaga niguo tondu tituhu uguo mundu uria wi hau wanathikiriria Pastor Sam guku kuma ria twambirie kuhunjia nake hiwi mushirika wake kwera online no akigua kuria hena gathiri keho na no nginya tukarihe kau so thank you muno Pastor Sam ni kumahe namba yaku ya thimu na mundu ngikenda gucera kanitha amenye uria ngiuka
namba yaku ya thimu ni 0727 397608 jokera rĩngĩ namba yaku ya thimu ni 0727 397608 tukoragwo hare kwa maji twikienda kwa maji police post umete na town ukuigira gari namba 39 ikuiga handu hetagwo kwa maji uguikruka hau kianda handu hetagwo kwa maji police post twikienda kwa maji police post o mwena ucio ugiikruka hau ni ukona kibao giakwa kinene uingirire hau rungu wakio na ungiuka muthenya wa Thursday inyu mohetwo ni maundu igwe he maundu makinyete muico kwina cio uka muthenya wa Thursday twitikie Ngai hamwe nyonete Ngai agika na akiohora andu ake uka muthenya wa Thursday tuhoe hamwe we utari kanitha no uke muthenya wa Sunday na tuthome hamwe na Ngai ni gukurathima hamwe na nyumba yaku. Amen, amen. Pastor Sam tuhoere mothe ni twatere twaria kuinene ni twakwambararia ni tukwenda kuhera mehia mothe ma family citu twahera mehia mothe ma ciana citu twahera mehia mothe ma bururi witu awa mwega na muthingu ni twahoya Ngai utuithe na utugitire twahera mehia mothe mangikorwo muthamaki maneko ni andu aria matuciarire aria muthamaki mari mbere itu mehia mau muthamaki ni twamahera na thina mbere Ngai na gututhambia na gututheria na kuma ndeke no Ngai twandikire ihiko citu ni ciahona family citu muthamaki no ahona tiri witu no ahona biashara citu ni ciahona thiini wa ritwa ria Jesu thina mbere Ngai na kwiyona ni thina mbere Ngai na tugutukura ngora family citu kura ciana citu ogu niguo muthamaki twahoya aria mohetwo ni njohi ndatangatha ni mohoro aria mohetwo muthamaki ni bangi na miguka ndatangatha marekio thiini wa ritwa ria Jesu na ndagike no Ngai ndandikire family citu ni ciarugama aria muthamaki gutahikagwo na kuria gutahikanagio ndatangatha kuma ndagike no Ngai cioho ici ni ciakinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu thiina mbere muthamaki na kweheria thumu thiini wa family citu eheria thumu thiini wa bururi witu ni twahera mehia mothe ma bururi na twatangatha kuma ndagike no Ngai no ahonia miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio tondu wa family no ya Saimo na platform ino ni twamiga moko-ini maku na twatangatha Ngai TV ino mwathe ni ukumitheremia na ni guthii kundu kunene thiini wa ritwa ria Jesu kile muthamaki kirabatani thiini wa TV ino muthamaki kiheane ni tondu wa goci wa ritwa riaku ndandikiria kuma ndeke no Ngai gutire migu ya para gutire migu ya moritu muthamaki gutuma thutha thiini wa ritwa ria Jesu twarega na roho mothe mari fage na twerigiceria na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai twatangatha tutikume ciucio ni ciago ithuĩ tutikume ciucio ni ciuraguri ni twehitha na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai na twatangatha rũirigo rwa mwaki thiini wa indo citu na thiini wa miture itu thiini wa ritwa ria Jesu twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you so much. God bless you so much. We love you. Na mugie na ihinda riega. Asanteni sana. Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area irigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ni ndagika ithano kuma Masinga Town ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 woreda kugura cash na ke mogori wa installment ni 250 kuona buroti ici ni o muthenya kwaranirie na ithuĩ tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.